ona mathe mathira ngatura muoyo ingwatira mwathani mutura muoyo ona mathe mathira ngatura muoyo. Ni bora kwa rwa mbere pio de kamundu kanini. Amen, hallelujah. Na nenyinete nyimbo cia githweri no iri bora kwa rwa githweri wene joe ne oe Bwana asifiwe. Nenyinete nyimbo cia githweri pio gaina pio. Amen. Kiona ninaimba moyoni nimepata Yesu, kiona ninaimba moyoni nimepata Yesu, mimi na Yesu. Amen. Tunapendana. Amen. Mimi na Yesu. Natondio kolo. Haleluya, natondio kolo. Amen. Ishodaini 1999. Jesus. Amen. No isio imwe tisia kwa cia gutuka ne kuina twainaga nyimbo no tugatunga imwe hau. Bwana asifiwe sana. 1999. Hallelujah. So miaka yo nyinete riu ne nyabetie kuhujia ni kuhujia ndirahujia. Bwana asifiwe. Hau nyumete rugendo ru ni ruraihu muno. Amen. Na nyimbo cio twaina ciena history ya uini wakwa. Bwana asifiwe. Muthenya uria ndaini rwimbo rwitagwo ihinda ria kinya ati Ngai ni agatuma ni mathina maria ndoneire uini-ini. Amen. Ngeigua tangurira muno no ngicoka ngiona ti wega kurira tona ndarira ndieteithika. Ngiuga Ngai ni kihoti na ni ahingagia ciiraniro iria eranĩire na ihinda ria kinya ni agatuma. Na ngiuga ni guthondeka njira ona haria hatari. Uguo ndirenda nyambe ngwire atiriri. Wakamuira andu mamenyete Elijah Mira ati ni araina ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu magirire. Ni miaka 10 ya kugerera wero-ini ndainite 10 years. Mutari mwamenya nikio nginya mutiramenya rwimbo rwakwa rwa mbere. Ni mathina maria ndagereire. Koguo ri ndenda kwamba kuga atiri ngaberia. Thiini wa utungata wa kuina ni uravatara ukorwo wina ngoro ya gutungata Ngai. Amen. Ni uravatara ukorwo wi mwite toria muthigari athiaga na guku cumari akimenyaga no akue no ndangiwa ndeguthie na igua wega muno agithie tondu ucio niguo wira uria eteirwo kuruta. Hallelujah. Either kana ni egukua kana ndegukua hindi ria mundu arathie gutuika mujeci waneana mwana waku agatuike mujeci akoragwo ari mali ya serikali na kuri makuaga hindi ria mareka training na hindi ona angekuwa mutigethitanga thirikari kumuneana atuikaga mali ya serikali. Amen. Kuoguo rugendo tirari uguo totukire kwariria aini na no ngukiariria nginya andu aciange rugendo ni rukoragwo rwiruritu muno. Amen. Tuyakinya hau ati andu ni mekumenya Elijah Mira rwimbo ru neinete akamenya ru rungi ni karugendo. Amen. Ni safari mrefu sana na ni mzito. Na muturire uhoro wa muturire wa utungata o wothe ukoragwo hana mundu uria wenjaga thahabu. Ukenja no wenje ukirutaga matiri ni uranyita ukaruta gitiri ukaina ya mbere kauma ta gitiri ya kere kauma ta gitiri ugacoka ukinyira gathahabu kamwe gathahabu waigua waguthaga thahabu no nginya uthie na mbere. Amen. Ku kindu kia mbere uri muini wona wambiriria kuina uko ni waigua ni gwitwo wititwo gutiri gucoka na thutha. We wacoka na thutha ndungikenia uria ugwitite wira ucio. Thiini wa training ya jeshi ugithie gutrainwo we jeshi ukorwo wina wasiwasi riu ni wiragwo guku tikwanyu hapa hakuna mama yako si uliamua. Ukiamua ni kuendelea. Amen. Kwa hivyo ukianza kazi ukianza ministry hakuna kurudi nyuma ni kuendelea mbele. Amen. Kuguo rugendo rwakwa rwa miaka 10 niho riu ndaigwekeire at least tadiramenyeka. Amen. We no eterera 10 kana ni gucoka na thutha 10. Amen.
niho andu maciragia hau niho ndambiririe ihinda ria kinya 10 years. Maundu macio mwaigua ngiina thiini wa rwimbo rwitagwo tumite kuraya, uguo niguo ndekaga. Ndahingagirwo nyumba maita kwiri, ndahingagirwo o mweri nginya riu icoka na hatiri bata wa kuhingira. Amen. Tiga kuhingirwo, ndahingirwo nginya gate, tiga nyumba. Amen. Na ndo no ndiraina. Praise the Lord. No ni kuri undu umwe wanjikirire hinya. Ni kuri muhunjia watuhunjagiria na mutikahutia ringi na wanjia guthukia riu. Hallelujah. Kwa muhunjia watuhunjagiria agatwira ati gutiramakania haria uri, no gutiri handu tangikinya. Hau uri hatiramakania. Wona wetikia Ngai mano gukinya, no guthie na mbere. Na nikio ndaini rwimbo rwitagwo ihinda ria kinya, tondu twahunjagirio na muhunjia wale mu Nigeria, agatwira uria maandiko moigaga, in the fullness of time God will make everything beautiful. Nuna ni mathina maria dinamo, mitangiko iria dinayo, na kiona nginya andu ni marakinya handu kona ni mara mundu ena thina ndakona arataingi, ona thimu ni kwaga kuoyo. Amen. Toa hizo highs, toa highs. Wacha tukalie hapo nigetha tutika distract. Kwa hivyo kitu ya kwanza, umenye rugendo ruu wambitie rwa wira wa Ngai kimera no kiage gukinyanira thaa ici ugwika atia. Amen. Na kire gitumaga andu aingi mena iheo ciage guthie na mbere ni tumathina turia mundu onaga hau kiambiriria-ini ugatiganiria, ukona icio ni ciora twendi. Riu tene twainaga tita riu twainaga nyimbo 14 na nyimbo 12, riu no nginya ungiainire nyimbo 12 ihure. Amen. To twendagia album, koguo ni ukuina wakwage mundu nginya gutindanira kana kuona toraina. Amen. Ithu ni twendetie nyimbo muno, jamaragia na ini marendia guku CD na turendio no woneka utari ka undu ati fane, uguo niguo twekaga. Nie ne njikira ka radio ha muno na guku gikomba na kou gathiururuka Bahati Maringo, gathie Meru, maundu mathino dime rigi mundu akakugura. Bwana siwe sana. Kwa hivyo nataka kuanza hapo. Kwa nini? Kwa sababu lazima uelewe hii safari vile inaenda. Amen. Dukaine nyimbo igire ate wona tatu tarako tikwenda tutarakwenda nduri urakinyira thahabu. Amen. Titine gukomena nduri urakinyira thahabu. We hariri ukaina ukinyire thahabu, ona gutire mundu ukera ndina thahabu. Thahabu ndengehitha mutungatiri, haiwezi jificha. Amen. Kwa hivyo kitu ya kwanza lazima ujue niko hada thaa ici maandiko mauga thiini wa Koherethu 11:6. Na niĩ nĩ ngwetaga maandiko maingĩ mũno, koguo nĩ ngũgweta. Nĩ wega ũkorwo handũ ũrandĩka, tondũ rũciũ nĩwe ũkahunjia. Nĩ waigua? Rũciũ nĩ ũkahunjĩria andũ onawe ũmere maũndũ maya na mangĩ maingĩ. Koherethu 11:6 tugaga atĩrĩrĩ, handa rũcinĩ no hande hwaĩ-inĩ, tondu ndũĩ nĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩkarehe maciaro, nĩno kana nĩrĩa kana nĩ cierĩ. Amen. Uguo nĩ kuga atia? Ndũĩ muthenya ũrĩa ũkaigua ta wagĩa na breakthrough nginya no tungatĩri gutiri mundu umenyaga. Mundu no akire wĩigue history ya mundu rigwa mundu no guo. Bwana siwe sana. Tariu ni thoma kanitha kũrĩa Kiambu CFF kwa Bishop Wanderi, na kwĩ hĩndĩ atwĩraga ahunjĩirie andũ ana mĩaka 3 handũ rungu rwa mũtĩ. Amen. Rungu rwa mũtĩ arokaga o mũthenya atĩrĩrĩ, mundu no aroke handu mĩaka 3 andũ ana akimahunjĩria rungu rwa mũtĩ. Mundu ũcio nĩ mwĩte. Amen. Hiyo nataka kukufundisha hapo kwanza, umenye atĩrĩrĩ, ti maundu marĩa ũrona nĩ mwĩto. Bishop Wanderi na andũ nĩ makĩmuoya ingĩ nĩ kũhunjia TV nĩ nyingĩ. Ũcio hunjagia TV nyingĩ Sunday nginya andũ amwe makarakara tondũ ahunjagia 5 rĩ. Wewe ni mundu ahunjia TV 5, akahunjia KBC, akahunjia K24, akahunjia Inoro, akahunjia Kameme, akahunjia KBC 5 cigana.
ahunjitie rungu rwa muti miaka 3 na ari na cirikana na athiaga maguru kilomita 3 guthie na gucoka 3 ucio ni mwite. Amen. Hau no ndirenda gukwambiria tondu ndigukwira ati maundu ni mekwagira o rimwe, ni mekwagira no magekwagira o riu. Director no igwa hau ni ndumere haria tumite we karedio wendetie na komaita maigana karedio ginya director nendetie na karedio na tisi yake ni ciene we ndagia ciene. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo kitu ya kwanza nataka kuambia muibaji, lazima ujue kweli nimeitwa ama sijaitwa. Tamundu kuhujia miaka 3 rungu rwa muti na cirikana ucio ni mwite na rathi maguru oguo. So iyo ni ona bemwe kuguo nigetha uthie ugikaga uguo wikaga wona wakorwo kuona kindu we ugathie na mbere onoko tutikugura we ugathie kaina rungi twakiigwa rwimbo ruu. Amen. Tumesikia nindirikana he rwimbo rumwe ndainite ni mathina uria maturituhiire tweka muka twathia guikara riria kwa hiuha haria Sheikarume tugaikara kamuka kare hau iguru ngeigua mathina mane maingihire muno ngetunga rwimbo rwa mathina twaina na bishop ungi murata wakwa. Mathina maria nyonete ndiguku thi no ni mahinyiririe muno nginya ngarigwo ni rweru kana no hote gutura guku thi ringi no ngwihoka Mwathani no ni ndeyumagiriria we. Amen. No nginya wikirage na nduketerere tugwikire hinya no twae gugwikira tuone totari raini. Amen. Andu no marone anga mundu ndamenya uri areka ni kinya my own dad ni ajerira riro ni mathana ni maigiha tondu itanoka kuina ndari carpenter akijira riu ri murio mundu ni eka kaundu karioi no ni ngaiguacha ni ndimwite geke gathie na mbere na wero. So kindu kia mbere ngukwira ndukaine ati nigetha uhiti wa kuhiti ni utiri mundu inaga ati nigetha hiti akahiti utiri mundu menyaga akihiti. Amen. Gutiri mundu menyaga akimake influence, gutiri mundu menyaga akimake impact ni undu wa guthie na mbere. Hallelujah. Kwa hivyo lazima uendelee kama umeitwa. Hallelujah. Nakumbuka mwini umwe wetagwo Philip Kimani andu tuwe ainire rwimbo rwetagwo Aba itiguo na akaina rwimbo rwa Aba ri ni kwihitha ehithire mutumia tondu ni ainite nyimbo ingi nyingi mbeca makahuthira mbia mutumia agitura akimwira tigana maundu maya ni tuteire mbia nyingi muno akihitha rio kamuno kamuria karugano kau akihitha tondu ni amenya mutu na ni araigua mwito agithia akiina ehithite riu rwauma niguo mutumia aiguire na akiona riu maundu ni magera. Amen. Kuguo ndrenda kwamba uhoro wa mwito na ni ainite miaka mingi. Hallelujah. Kuguo ri no uhande kimera ona andu aria mari magambembe na mboco kwi hindi mungigetha na ringi mwage kugetha. Mwathani arogocwo. Kuguo ri uhoro wa utungata ndumanagia na kiria tariu andu aingi he mundu urakiria aranjira tuthiete crusade hau na Bishop Wanderi twina kirori kiria giake aranjira no riu Bishop Wanderi ri ni arahuthira ritwa ria Jesu ru tondu ni aretongia muno na ritwa riu akiraga andu ni akumahoera na we agateithika andu makaguteithika. Mundu ucio ni rugano atari na ruo. Mundu ucio urite kirori kiu ri ahunjirie miaka 3 na cirikana koguo ndathia nigetha mamuhembia. Amen. Hallelujah. Kuguo ri nunginyanagia umenye kwi hindi ya kwihariria ni undu wa undu uria ugatuika. Mwathani arogocwo. Ona mundu ungi undu uria wothe wikaga kana ni biashara wikaga kana ni ona mundu wothe onoko ni mutongoria onoko ni politician umenye atiriri ni rugendo rwa gwaka ni gwaka uraka. Kuri politicians moka mundu ena mbeca no tondu ndeyakite wega gisiasa
akaga guthurwo onena mbia. Kuguo kiria giothe mundu ekaga ni gukiririo kiragiriria mathina na gutire undu wonekaga uhotani wonekaga utagereire mathina-ini. Amen. No nginya utuike kiria Ngai arenda ona muturire waku. Ni njiraga andu aria mundu ringi mundu ndainite ni arenda kuina, ngamwira we uthi na mbere na gutungata Ngai faithfully, wi mwihokeku. Mathani agocwo tondu ku nikuo ni tondu tutiagiciaritwo kundu kwina mbia ri twahana kaire tukarege kuinaga ri. Ni ndatinda kanitha ni ndi 1991 ndika mundu kanini takinyitie meka uthe ni ndainaga kwaya kuria gwita KAG Bahati. No to ndaina ku na kuhura ndarama kuthiururuka. O andu acio twahunjagia nao kuu no mahaire mbeca, mahaire 20 githii kuina. Amen. 1994. So ni wega muno kumenya one umenye we mwete na ndugacoke na thutha tondu wona hatire na maciaro. Undu cio ngi ni ati uhoro wa kuina ni tukoragwo tukiina tondu niguo tuonaga maundu ma gututuria naguo. Amen. No kuina ri ni utungata na ni mwito toguo twauga hau mbere. Koguo kindu kia mbere nigetha undu ucio ugakurehera umithio no nginya wambe urute wira uria uhetwo ni mwene. Utungata ri ti waku. Amen. Ti ati ni wewe thuriire utungata. Utungata ni wa mwene, niwe ukuhete, ni uhetwo iheo uramate nigetha wone taru mundu uri urihagwo mushara mwisho wa mweri no nginya mbe arute wira uria akenie. Ona rwimbo ruria twainaga kuria kanitha-ini itu ya Gikurino ri. Amen. Ona ndi Mukurino mutikanyone oguo. Amen. Jasa ni o ndi Mukurino. Ona ke muthigari emwe indo cia mbara ndekagirwo thupi mutwe onginya amihotanire akenie mwathani uri omwandikite wira ucio. Mwathani ni athuire andu othe a ngoro igiri, ni athuire kwenyurirwo ngoro ewiru ndendaga kugairwo avomo he ngoro yaku yothe niguo akene. Ati muthigari ni moiwa ndi Mukurino. Mira ni Mukurino, Mira ni Mukurino. Mira we mwene. Amen. Mira ni Mukurino. Amen. No ni nidi agikirio nginya gakobia ndaririrwo oguo. Mutigecie ni kuruta ati ndi muru. Hallelujah. Ati muthigari ndagikirwo thumbi atakenetie urio mwandikite wira. Amen. Kuguo before wabetie kuona umithio na faida no nginya wakio wambe ukenio ria ukuhete wira. Amen. Oguo wenda kurathimika wini-ini tiga gwetha biashara tu ati ni ukwendia yes no amba wikio kaundu ukorwo na ngoro ya kwamba gutungata no ukorwo gitungata wirigireire he kindu uko ni ageregua. Akorintho wa mbere 15:58 yugaga wira uria wothe mwinogagia naguo ni undu wa Ngai gutiri wira wa toho. Amen. Ani kuthoma thiini wa Akorintho wa mbere 9. Koguo nigetha utungata uguteithie no nginya wambe utungate na uria your boss no nginya akenio niwe. Mathani agocwo. No ndenda gukwira atiriri uri utungata ri harauga atiriri thiini wa muhari wa 13 1 Corinthians chapter 9 verse 13 hamujui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaruni hura katika vitu vya hekalu. Ati andu aria marutaga wira wa hekalu mariaga indo ciria ikoragwo ku. Amen. Amen. Koguo mundu uria utungataga ha muhunjia no nginya aria sadaka. Amen. Ucio uyu ni wira. Amen. Maandiko niguo marauga na wale waihudumiao madhabahu
huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Aria matungataga kigongona-ini ni mari na igai riao kana gicunje kiao hau. Amen. Koguo ugitungata wambe nundu kambe gukuo ni kiria uraheo tondu giguka tondu ni waruta wira uri ohetwo ni mwene. Bwana sifiwe. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. Amen. Nituranyitana. Aria maujagia monage riziki. Riziki ni ki? Riziki ti umithio, ni mafataro. Riziki ni mafataro. Mahitaji yako unapata katika hiyo kuhubiri injili. Amen. Lakini tena ujue ya kwamba usifanye biashara na injili kama vile watu tuliona wengine wanauza vitu, vifagio, nini. Hapana. Wewe fanya kazi, mwenyewe atakulipa. Amen. Atakulipa kwa njia nyingi. Ni hukuliha. Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili Paulo andikaga haha tondu kuri andu mamuragia wende ndatindanagira no aria angĩ nimetagia sadaka. Bwana siwe sana. Maana ijapokuwa na ihubiri injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Ati onoko ndirahunjia ni ndigitira tondu kiundu giki ni kuheo hetwo wira, koguo no nginya ndiurute kia lazima. Either ni murahe sadaka ka mutirahe ni gwenda kuga hau. Amen. Kwa hivyo kazi hii lazima kwanza uwe na moyo wa kufanya hii huduma. Either unapata kitu ama hupati. Madhabahu simame kuhubiri, either kuna mshahara ama hakuna. Fanya kazi ya Bwana. Amen. Maana nikitenda maana ijapokuwa na hubiri injili si la kujisifia, maana nimewekewa sharti. Tena ole wangu nisipohubiri injili. Koguo ri ugakinya handu nginya ukaigua atiriri kiundu giki ndina kio thiini wakwa ndaga kuina ni ndiraigua undu utari mwega. Amen. Ukaigua torehia. Basi maana nikitenda hii kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu. Ati ingeruta wira uyu na kwendera ri ndina kiheo. Amen. Yes. Niko na thawabu. Alafu inasema nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa injili bila gharama, bila kutumia utimilifu wa uwezo wangu. Koguo gagatiriri ena kihoto gia kwira andu amahunjiria na mohe sadaka ya mahuthiro. Muthome wega tutikae gugikararania. Etia no aweganie ni ndigũtinda ngĩmwĩtia tondu ndirahunjia tondu ndina kirathimo, tondu ndirahunjia ni kwenda ti undu nigetha ndigatuike atiriri ndiroka kuhunjia ni undu ni mukuhe sadaka. Amen. Ndukana kurugitungata Ngai ni uwire ni undu wa kirio kuona abohingia utungata. Mwathani agocwo. Na akorwo kuina ni utungata ri ni gukiri na uria wagirirwo ni gwika. Utungata wendaga kurutwo na ngoro iria Ngai endaga urutungate nayo. Mwathani arogocwo. Nataka kusoma Romans chapter 12. Demoria ni thoma maandiko maingi tondu niho maya nimo nditetagira namo. Amen. Inasema kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Romans 12 verse 11. Romans 12 verse 11. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi kumtumikia Bwana. Koguo wira wa Ngai ni wendaga mundu wina kio. Hallelujah. Ni wendaga mundu. Tari nona mundu ngiarekirira kio maundu matari na njira. No kona ndu tamarona tari na kio. We ikira wira no wendaga bidii. Bwana siwe sana. Kwa hivyo kitu ya kwanza ya ministry inataka bidii na inataka uichukue kwa sababu ni wira uhetwo ni mwene. Na ndanahe andu othe. No we ni akuhete. Koguo wagirirwo kwamba ukorwo ukiappreciate kiheo kiu. Ndetiguo.
o appreciate no kirutithie wira wega nigetha wone umithio. Na thini wa tungata ni kuri maundu maingi maria Bible yugaga horo wa tungata. Tuthome thini wa Timotheo wa 2 ocio ngi na mundu ni arathoma maandiko maingi na ndirarege nguthomanga. Amen, hallelujah. 2 Timothy chapter 2 verse 21. Nitaanza verse 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Noiwa ate nyumba yothe ndikorona indo cia dhahabu tu, niko na ingĩ cia mbao na ingĩ cia ndoro na ingĩ ciĩna gĩtĩo na ingĩ itarĩ. Amen. No hena kaundu karerwo, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Amen. Koguo ri ungienda gutuika chombo cha heshima, a vessel of honor, Bible inasema hata kama kwa nyumba kuna vitu, unajua, usione kama kuna watu special, uone kama kuna mtu special sana ati ndio anatumia na Mungu. Hapana, Mungu hana hiyo. Mundu agetheria atuikaga kindu kia bata gia gutio. Amen. Hata wewe ulikuwa umesimama hapa ukiimba, ukikaa vizuri kama chombo cha Mungu akutumie, ujitakase, utakuwa chombo cha heshima. Amen. Ndirenda kwira aini aria othe meguku maranjigua na aria metaga kuina ona mundu ungi wothe ati ungiiguithania na Ngai gutire handu atangigutwara, gutire kindu atangikuhe. Amen. Ona no wetagwo ni president ati ni akuwe. Bwana sifiwe. Yani yes. Kama mtarawa amen hapo. Kaiwa president yarauga tahuria rwimbo rwa Elijah Mina rwira rutagwo tumite kuraya. Amen. Hata wewe unaweza fika hapo. Ni uraigua rauga na ndona ta mutarajitikia. Amen. Murakujitikia niki? Tondu mukorino retagwo murugamia toire-ini, we ndungithie kuinaga kuigwe president. Halafu gatho ici nawe ume na kaundu. Na ndamwira mundu wothe angeiguithania na Ngai gutire mundu utangituika munene. Na gutire mundu uigeirwo kihingo ati we ndungikira haha. Kiria gikuigira kihingo niwe mwene, guoya, kwaga gwitikia, mathangania na uguta. Amen. Na kwaga gwetheria. Bwana sifiwe. Amen. Koguo ndirenda kaundu karia waiguagi uguo niguo. Yene nyumete kuraya andu a Ngai. Ni nyumete kuraya. Ni nyumete kuraya. Ni ndanathie maguru muno maguru na tutianogaka. Mundu anoga hindi iyo. Riu ndirathire Nairobi handu hangi ndiraigua ndaganda. Amen. Nyumete haria National Theatre ngathie haria Nyayo House na gucoka ngaigua ai marure. Amen. Na twathiaga kilomita ta 5 na igi ugathie na wathi kuhunjia. Amen. Kwa hivyo nataka kuambia hakuna kiwango Mungu hawezi kukufikisha, lakini nawe no ginya urumanire na mitaratara iria endaga andu tondu ni wira ohetwo, ni utungata ohetwo, no ginya uikare toria mukwandiki endaga uikare. Amen. Pero ngithi kwandikwo wira fegi ta Equity ndungikira mubuto. Leo no ugate my dress my choice ukuinuka kiroko utaenda nyumbani. Amen. Achio mauga my dress my choice tondu mundu ni freelance. No okoni uhetwo wira ni mwene, ni mwagi wa Equity, uriendaga mehumbe wiki atia mweru okakuoneka blue ni uniform ni ugwiki ndukuga guku ti cukuru ukuinuka uthi ukarime.
Ugucoka na kugumire na githomo giaku. Oko ni uthi gukararia uri okuhete wira. Amen. Kwa hivyo thini wa utungata gutire maundu maria mundu endagira ni uria mwene endaga tuikare turi atheru. Amen. Ogethoma maundu ma matuko matene guthomagwo ni ndungata hau thutha hanini. Chapter 5 yugaga ati nao aini arawi kogwa ini ni arawi. Amen. Nao aini arawi magicokanirira othe magitheria. Amen. Metheria ri na horia inanda. Bwana siwe sana. Tukora kinanda na ndurahoya. Amen. Gukahora kina oguo na nduretheria ona nduhoyaga. Oguo macemanirie othe magitheria. Metheria ati makiambia kuina. Na nĩ wega tũthome handũ hau. Reke tũthome we. Eni, reke tũthome. 2 Chronicles chapter 5. How do you maha kuhathoma no tondu ni ndikihoire. Reke tũthome. Ati anapenda hiyo sana. Kwa hiyo tuli 5 verse 11 or 12. Nataka kuanza hapo. 12. Naanza 11. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzizikisha zamu zao. Tena Walawi waibaji. Nataka Murawi no. Who is a Levite? Murawi neke. Ndenda hau nyita Murawi no. Ni andu aria mamuritwo matuike athĩnjĩri. Githĩtiguo? Ni mundu andu mamuritwo ni tribe yari ho yamuritwo tuike ya athĩnjĩri Ngai. No igwa arawi aria aini. Amen. Toria ndungata Ngai yugire mwini amuragirwo iguru. Koguo ni mundu mwamure ni Ngai. Akiuga atiriri, tena Walawi waibaji wote pia, Asaf na Hima na Yedutun na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinumbi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa hau ni hodreda weigwe, wenye panda na waibaji walipokuwa kama mmoja, wakizishikisha sauti moja na kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana, wakisema kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao. Mwanyita atiriria mainire maina ate ukeihora dogo itu dogo wingu likashuka hadi makuhani wakashindwa kuendeleza ibada. Amen. Huu niguo twagirwo kuina. Amen. Munyita muno ndirari uhoro wa singing as a ministry, as a calling. Utanamba guthie kiria okuona, utanamba gutwara skiza, utanamba guthie YouTube, wabe utumike kwa madhabahu. Hallelujah. Walipoimba wingu likashuka, itu ria Ngai rigeikuruka. Ate mundu wa Ngai ate atungatiri makiremwo ni kuruta igongona ni itu tondu Ngai agiukire inyu no mucoke muge undu ungi ni inyuothe mukenyihiria Ngai. Amen. Tukwenda tuone Ngai agika maundu ta mau riria turaina thiini wa nyumba ya Ngai. Amen. Ngai agoka tukaina. Amen. Andu makahona. Amen. Yene nyina andu makahona. Bwana sifiwe. Hemu twathire kuria kanitha-ini ngitongoria kigoco ngiina. He mutumia onge ndakora gwecire ndwe kuria ndona atiari kiru wega. No ukiona mutumia ni araruga muno. Arugite nginya kuongira.
na wale haria mukuru ngiona nake ni araruga kumbe mundu ainire ndemera maruge aruga aigua gathungu akaraturaga ne gatiga gutura uyu nake ni mugongo akimenya uko ni uguo nani ni kuruga. Bwana sifiwe. Koguo ndenda gukwira atiriri kiheo giki angikorwo no winire Ngai itu riake ri ikuruke ri riria itu ri ikuruka ri kwi murimu ungiikara hau itu-ini riu murimu kwi mundu murwaru ungiikara guku kwina itu ria Ngai. Itu ria Ngai ni kuga Ngai ni oka. The presence of God has come down. Hallelujah. Presence ya Ngai yoka gutire ngoma ureciria kwitu ona tutangikihora mundu deliverance koguo ngeina wega andu no mahage utinda makihorwo ni mutungatiri mekwo deliverance ni Ngai oka we mwene. Nduramenya kana ituri kwena araika nduramenya ituri ka kwena ke. Bwana siwe sana. Koguo ni uthamaki wa Ngai wa ikurukire. Koguo tutungate Ngai tukimenyaga ati uyu ni mwito. Hallelujah. Hii ni mwito. Na mwito ri he undu Bible yuga thiini wa Kolosai 4. Colossians 4 verse 17. Aureke thomera githungu ndihendete muno na githungu. Colossians ni muraigua ta ndiramuteithia. Amen. Arauga atiriri and say to Agrippas, now where Agrippas, take heed to the ministry which thou received in the Lord, that thou fulfill it. Bwana asifiwe sana. Say to Agrippas, be sure to carry out the work the Lord gave you. Ati ade kamarwa-ini mau atire na were Agrippas atigirire wira uria heirwo ni arikia. Amen. Take heed. Ministry of hero, you fulfill it. Koguo ministry no ginyo tigirire ni wahigia. Amen. Ona noguo Timothy werirwo thiini wa Timotheo 2 Timothy chapter 4 verse 5. Timotheo nake ni erirwo atiriri chapter 4 verse 5. Erirwo atiriri but watch the but you be watchful in all things, endure afflictions. Do the work of evangelist, fulfill your ministry. Fulfill your ministry. Amen. So hiyo umepewa ni ministry, orero otigirire no waruta wira ucio warikia. Amen. Yeah. Pamoja na mambo mengine yote hakikisha kwamba unatakiwa kumaliza hiyo huduma. Tena kwa jambo lingine niseme ya kwamba nuginyanagia thiini wa ministry ukamenya tutungataga na the grace of God, the anointing of the Holy Spirit. Na mundu wothe utungataga ni mundu wagirirwo ni gukorwo akihoya. Amen. Tikoina atakoina na tondu ningikoretwo kuo matuko maingi andu aria tuina ni ukinya handu ukona ta kuhoya gutari na bata na magatiga kuhoya. Mundu akahoya gatuo kanini hanini uguo kahoya kidogo kahoya casually. Nuginyanagia wiruta agikorwo mwathani Jesu mandiko moigaga kwihindi athiaga karara irima-ini akihoya. Amen. Kwihindi athire Jesu athire kirima-ini matuko 40 akiuma ku full of the power of the Holy Spirit. Amen. Koguo Jesu ndangehotire go fulfill the ministry atari na the power of the Holy Spirit. Amen. Hinya wa Roho Mutheru niguo abataraga na athire kirima-ini niguo angie na hinya ucio. Mwathani agocwo. Onawe ni urabatara hinya na hinyari ndumaga kundu kungi umaga kirima-ini. Amen. Mwini ndwagĩrĩirwo ũkaria kuma Januari nginya December, no nginya wehige. Amen. Hii mambo ni ngumu. Bwana siwe sana. Nikiona andũ aingĩ mũndũ athiaga ũkaigua hii tũrĩbona ina twaga no nĩ twanjia kwaga cama umaga kĩthĩinĩ wa ihaka rĩa Roho Mũtheru.
Amen. Inatoka kwa neema ya Bwana. Na ndio unaona waibaji wengi wale ambao wanakaa wanaacha kuomba, kama vile mtumishi alisema, unasikia mtu ameanza kuchoka, amebadilisha dhimu ya uibaji. Amen. Mwana ni agocwo. Na ungirora koguo no urore aini uria mundu ainangaga matuko maria ainite kaigua ni acenjia ucio ni umite raini ya utungata. Amen. Ni umite raini ya utungata. Na ni ukiwe ndikiri na experience ya ukirorera maundu uria magithiete. Bwana siwe sana. No mundu utindagirira no kona mundu ucio ni akinyire handu ni ekunoti tari kuo. Ni kuri andu mekuo. Riki mundu azaga tamari uko no matire kuo. Matire kuo. Matiraiguika handu no ni mbone kuri na nikio wigua nderirwo tene mutungatiri umwe mu Nigeria akinjira ri wenda wega ri uikare wega na Ngai na wa mbere ndukae gukontrolwo ni mbeca na nduga controlwo ni andu aja ati weka oguo ri watikira mau control ri hindi o niguo ugakiraga ukera andu atiriri mutungatiri ati nie njitagwo ng'ania ni nie ndakuineire no thutha nduri kindu kingi wikite mamuthuri ucio niguo anjirire twakiaragia githungu. You know, you'll say my name is so and so and I'm the one who sang that song. Ni ndakuineire. Amen. We nduri waigua mundu akiuga uguo aga kuga ni inite niki. Amen. Thutha uyu ni muranyita ria ndirauga ndiramwariria tondu ini hindi murathie. Amen. Kuri mundu ugaga ni tondu ni atigire kuhoya. Ni atigire kuhoya. Na ko mundu uiguaga ona waigua takira kiro kaigua ringi ne uma na kaundu kangi kena hinya wa Ngai. Amen. Na andu aingi aria maina matiendete kuhoya reke inde mwire da twanathie nao mahoya-ini na twavanga handu tukahoya matiukaga muraka ndina kaundu na gutire kaundu ni kurega mahoya. Amen. Ugi ona mwavanga ati ndanageria gwita andu kona ni mweta mundu mukahoe mukarikanira ni thaa 2 na ni twarikanira mahoya ni thaa 2 ni ndigicererwo no nginya 4 ucio kaga kindu 3:30 to turarikia 4 agaikaraga kona haria ukona ndarahoya nego chat. Amen. Kava mundu atinde thimu-ini handu hahoe. Amen. Jesu ahoyaga. Jesu ahoyaga utuku. Amandiko maugaga ati okagira gutari kurathereruka agathi kuhoya wiki. Amen. We okoni ukwenda kutura na gutura lazima uingie kwenye maombi. Amen. Kauni kaundu kangi gatakoragwo ge common. Hiyo sio common sana. Na ginya ona kwa tedia handu ibada no ene andu na ni makinya hau mundu ndathia ginya githomo ukainanga wona no ajia na ndiginya nduri uraina muno ginya ndurathi kanitha ati ndungikindiria hindi ya mahoya kinye wathi kanitha urathi wi mucerere na we ndungata we. Amen. We ni urerorerwo ni andu aria turatungata kugu no nginya ukoro hana mujeci kugu mundu ungikorwo hihi no andikitwo wira ndungithie tha irio renda ithe tiguo kugu gwika maundu na njira ria mundu arenda ndurahoya ndureka atia so you will not succeed in this ministry. Utachoka haraka sana no gakinya handu ringi ugakora andu tondu maundu ni mathia magakorwo nao ni mandu ni mendete guikara maundu me very idle magagitonya maundu-ini maria matonyagwo ni andu aria angi nake Ngai agagikwirorera ukamuraihiriria niwe Ngai ndatindana ati agigukinyira kuri ori. Maandiko moigaga ati wona wacoka nake Ngai ni egugucokia ukirudi atakurejesha lakini ukienda kwa Mungu uende anakuachaga tu uende unaenda ukajia kwa gacama. Nijo ni muiguite maundu maingi muno na ni murorete maundu maingi muno mundu kona inite akite ati no kwacoka ukaigua riu ndeto icio ni acenjia muinire ona nduraigua kenda maundu maria areka. Bwana siwe sana. Nasema hivi kwa sababu mundu angigera njira iria etageragwo ni ndungata cia Ngai ndukarikiria kuria magirwo kurikiria. Amen. Na ni ukubatara
we mwini ukorwo o uria utainite muno ukoragwo na pastor waku mutungatiri ugakoragwo ona mutungatiri ona hindi iyo ndio ukorwo ndui we ndungitungata kila mtu akona kazi yake. Mundu gwetwo Musa erirwo ni Ngai ira Haroni ati o niguo rirathimaga ciana cia Isiraeli. Ngai aroikara na inyue na mumenyagirire. Ngai aromutirira uthio wake na atume muikarage na thayo. Nwaigua no Musa ri niwe waririo no tiwe orero arathimane. Nwanyitau Musa ni wararirio no tiwe orarathimana to ni munabii no murathimani ni muthinjiri. Amen. Gutire kindu kiuru ta mundu kwaga gukorwo na muthinjiri. Aroni akirwo tondu nio mari athinjiri Ngai makirwo o niguo murirathimaga ciana cia Isiraeli. Ngai aroikara na inyue na mumenyagirire. Ngai aromutirira githithi giake na atume muikarage na thayo. Hari akenda kauga atiriri na o niguo muritumaga ritwa riakwa riikarage thiini wao. Amen. Niwaigua hau uri harikitie ati o niguo muritumaga ritwa riakwa riikarage thiini wao. Koguo riria woka warugama mbere ya kigongona na muthinjiri uria Ngai akuhete akwira ciugo cia gukurathima ni ritwa ria Ngai arekira thiini waku ndungithie na Ngai ucoke hotwo. Amen. And you cannot bless yourself. No wirathime. Bana ndungirathima. Eni no gacoka ugameka sure ni indo ciaku no waruta kigongona-ini kia Ngai. Kiri utungataga ukarutaga indo ciaku hau. Ndugakiriage ciothe to kuri cia Ngai ugakiruta wakiria ciothe na wakiria ginya mbegu ugikatia. Amen. Praise the Lord. Koguo no ginya tukorwo tukimenya no ginya tukorwo na andu mari iguru ritu na maandiko mauga thiini wa 1 Corinthians chapter 4 verse 15 ati no mukorwo na arimu 10,000 no baba wanyu ni uyu tuthome ati you can have 10,000 instructors but one father. Udo iko na tena mababa maingi eni mababa do iko tena maingi 4 5 no it is 1 Corinthians chapter 4 verse 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 4:15. For though you might have 10,000 instructors in Christ, yet you do not have many fathers. For in Christ Jesus I have begotten you through the gospel. Tefaro uga nini vavanyu na ndamu ciari onoko mwena 10,000 instructors mutigikona mababa maingi. Amen. Kwa mundu ni wega gukorwo ukimenya mimi hii ndio madhabahu yangu ile Bwana ameniweka. Amen. Uzizunguke ona Israeli kwa andu merirwo ati he andu specific haria marithia kuruta sadaka ti haria menda. Amen. Koguo igongona riaku ndu akoragwo hindi around ni hindi oroka ukombore muhunjia. Idema tikoboraga ati ukakombora ndo akombore wewe kwani kutoka wapi? Wewe ulitoka wasiko na mchungaji. Sasa ile utainuka utake kufanya event kubwa. Wajia wadhari tugateli na kuria. No wage kurathimeka. Fafa no urathimaga. Amen. No urathimaga. Muraigwa ndeto icio irathi atia? Yes. So maundu maya mothe ugika ukaririkanaga ureka no muturire waku mabataro maku magirirwo kuma hau ndukariganirwo na ni Bible. Koguo thiini wa maundu maria ninge twikaga ndugacoke mwena uyu wotungata na kwina tucira turia tweho twaku tuhingukite mirango iwe hingukite ungiona kindu ugakorwo ati nduri handu ukoragwo we nduri skiza na itirihagio
nduri YouTube na nduri nginya handu ona nduri kaundu wikaga social media umihuthire wega no go chat na wikira ng'ombe riria wigicagi ithe tu mundu utie kindu atekagira okanyamu ona na hau wekira wathie macani-ini ugekira na timo wendagia. Amen. Ikara hau ukaina karwimbo gaku no kera andu hau Facebook ni YouTube yakwa etagwo 123 gutingiaga andu ene mego subscribe. Amen. Kugo thini wao inuge kama undu maya mothe wingi ingia na akili ya biashara. YouTube neto hayaga besha, skiza neko hayaga bia, wathi skiza wathi ugatigirira no woni ya mundu ekiragwo ekiragaka no okodra menya ukamwikirira. Usiseme ati ni moja moja, hiyo hivyo ndivyo mtu ukua. That is how people grow. Tarune joy aini several mari aini erotu ona matio ekaine no magitwara skiza ciao thini wa kamboni ya Liberty riria matwarire ona ni ndahuragirwo thimo atiriri mundu mwini wetagwo ng'ania ni umwe tondu ona matiramenya thire ku nowe ni atwarire na rwimbo rwake rwahite rutihori radio nene mundu ni skiza we oya atia kana rwaku ru urarega gutwara kana nuguo niguo gathie mwiri tucio mwetagwo Joyce Wango gutiri mundu wa media ati muturu wa muiro skiza atwara mundu akana karwimbo kau ni kega ni thengi wa maniko ruta moine wa giku oguo skiza niyo ya promote rwimbo ru akimenyeka na we ginya ni umwe ne skiza. Amen. Kuguo ri tukatuike mundu muguta ikore ogwe we ndoe gwirire atiriri handa rucine na hwaine ndoe nire kwikare wahota kurega gutware no tondu wenge ndarehire gutiri mundu oi rwimbo ru urarega kuina to mbeca ni irorire no korwo ni ruo Ngai etereire andu maigue mwathani agocwo na nie ni njui na ni nyonete thini wa wini wakwa ngeina nyimbo icio ndainaga ngiumiriria kumbe Ngai endaga nyine nyumiriria mundu ungi. Amen. Rwimbo ru rwetagwo ihinda ria kinya ni andu ingi muno makona testimony ya rwimbo ru. Praise God. Na rwimbo ru rwetagwo Ngai ni guthondeka njira he mundu waruiguire na ndagia mwana akiuria atiri niguo Ngai aranjira anga niguo Ngai arauga akigia. Amen. Ngai endaga nuona witikio ngiambarara Ngai no nginya kuringire kiama ndathire ngiina rwimbo ru handu na hau ndathire kuina ndiarehagwo ngiroina rwa Ngai ni guthondeka njira thutha wa miaka iri gicamania na mundu akinjira ni wanjariirie na rwimbo to ndethete wira ngaga rira ndaiguire ati Ngai ni guthondeka njira ria hatari na kigwa ndambarara witikio ngiuga niguo Ngai aranjira wikio yarumireire mundu ucio nire mawira mana riu ageka choice egwenda kuguo ri no wine rwimbo rukure mundu handu no cio niguo tungata. Amen. Mundu aume handu githina-ini aume githina-ini ni undu wa uguo weka Ngai ndakaga gukuriha. Haleluya. Kuguo ri lazima tuwe watu ambao wanaangalia pia upande ule kuna biashara hapo na ugageka na ni wega kwikirira na kuhoya Ngai muno karuta wira na kio nigetha onawe ri uria wonaga andu magitwo riu metwo kundu kunene makarehagwo bia nyingi onawe ogetwo gakiheo kindu ithe tiguo no ugakorwo mbere ni wambire kuruta wira ucio na ngoro ya gutungata Ngai wirigireiro na ni Ngai no akahingurira njira handu. Amen. Hallelujah. Undu uria ngwenda kuga thini wa undu o wothe uria wikaga no ginya weke kindu gitagwo self development gwikuria thini wa maundu maria wikaga. Amen. Tikuinaga ati tariu ri tikuga ati atu wedu ngihota kuhura kinanda ati no winire no weke no ginya wirute ukorwo ge practice kuina ukainaga mundu wothe utengeraga arokaga gukira kiroko thaa 10 agatengera kilomita 25 thetiguo nigetha undu ucio umenyere mwiri
Kuina ni kwendaga mazoezi, uhinguke wega, mugambo urungare. Amen. Na kwahoteka Ngai aguteithia uthomere kuina, uthi uthome music. Ndugakorwo ati no riro riruta rwimbo ugakoragwo kiina ri wina andu nayo ngiruta na hau kuina, kana tiguo ugathi ukiruta kuina no ukiruta kaundu kangi ta mutungatiri onayo kamenya kuoya video no keruta ona ku edit video ndugaikare oro uguo, ndugaikara oro uguo. We jifundisha kitu kingine, no korwo ndungihota mau we ukorwo wina undu ungi ureka. Praise God. Ndugatu ati no koina uhige nginya saruni. Amen. Na nginya nduri uraina muno ona miaka 5 no uhigire saruni. Amen. Ugete ne full time. Tiworu gukorwo e full time minister. No muru ndaigira full time just like that. Ne kuri hende twarutagwo twanako tukirutwo ni archbishop maundu ma utungata twi pastors, na agacoka agaturuta uria we ariirio ni Ngai na kiroto, akiona te he handu kwina thungu na ni ahoera kionje giokira rucio akiandika marua ma kurisaini wera. Tomorrow ni ariire thina muno na makihitania na ithe tondu arisainire before the time ihinda ritiari ikinyu ria kurisaini, na ni agereire mathina maingi muno akigera njira ndaya agigakinya undu ucio onete na kionekire athungu handu na kihoera kionje mundu wheelchair agiukira ni wekekire after 15 years. Eciragia riu Ngai ni akundu ma America ngahoera kionje mathina akigira mathina ini atiga wira prematurely. Amen. Koguo maundu uguo wika we wikage ndukende gukorwo we free ati wakora haria Ben githe matindaga haria mambo akina we othie hau mairite miaka igana no komuru na tumaundu tungi na kuareka. Bwana siwe sana. Koguo no nginya ogukura ikinya gwa ikinya. Bwana sifiwe. Koguo no nginya wikurie we mwene, wirute kuhura gita, wirute gwika atia, wirute kuina. Amen. No gagithoma ga tumaundu kamenya tumaundu tuigagi no kiugo kia Ngai ukorwo kiihuire thiine waku. Amen. Uniko kweyaka kiroho na kweyaka meciria na githomo na kwehe skills. Amen. Ndego gotondo kwende andu mathia kuina kundu na mugathi mugakiro riu ni mugucindana kuina wele ule ni kwambia kungangana ginya ona ndwipurutete ona nduraririkana rwimbo na ni rwaku wega. Amen. Taru mundu no erwo ati tutongorie rwimbo rwa taifa one nduramenya na wewe muini. Can you imagine? Yes. Mundu erwo ati national anthem. Akuru no kuru ginyo to national anthem na we muini. You are joking. Unacheza. Wewe no thakora thako wirute. Amen. Yukithi handu ne hende na ku ati ne hende kureka ati wirute kuina no karuta kuina wega kaundu kehowe ukeruta kuruina kaundu kega ati no thi urugame oguo nani atongoza wimbo wa taifa ukorwo we hau we muini uine. Amen. Na mundu ucio ni mwega na kaundu reke ngwire kaundu kanini owe gwika wega no gakuhingurire murango tari wona. Amen. Inaweza ikakufungulia mlango hujawahi ona katika hii dunia. Andu aria makinyaga handu mundu ukona ni amenyekana ni etwa America ni andikirwo mara ni tondu nake ri ni areka tumaundu tuigaingi. Amen. Na inia gospel mwirute kuina na gita. Amen. Tigucinda guhane Samindo athie kuina America na gita no we ndungihota. Alafu kidu kingi andu mekaga ri ona nyimbo tari riria andu mainaga nyimbo itwe no korwo tari kuri andu mainaga nyimbo mundu kona okone Martin wa Janet ni aheirwo wira na kuu ni inaga ikorwo ndari na gakundi athondekeire na hau ate we ni inaga ti kurio kuriro no ngenda kuina ni kuoneka onekire akiina handu agitwo ni onekire akiina handu na kuguo macinani na ku macinani akoneka ni uyu ni ainaga na gakundi koguo ndagathondekeire njata kana kameme athondekeire na ku wethondeka kaundu. Amen. Witho
koguo ri nduthiaga gwetha andu merenie ne nyinaga reke mamenya ni uinaga utaigite. Amen. Ona utongoria kwanyu kanitha kigonco ndwatuke tondu ni uinaga riu gitongoria praise and worship. Kuu ni kuo Ngai ahinguragira njira cia mundu. Amen. Na kukorwo nigetha ugitwo mundu ria winaga worship ugakorwo we no witwo handu. Mundu etagwo handu reke inde mwire ugakorana na your miracle. Ukaina tu rwimbo. Amen. Ukaina ayakauga na mundu kauga na mundu uyu ni just like that. Ugu no ginya twirutanirie. Ndo akorwo ati nyimbo ginya cia kigoco we ndungina rwimbo rikie. Ndungina rwimbo no winire gefungo na chorus. Wetari tari ati nukoina muraina kigoco wigo mundu ainite Muthenya uria munene ndiriragiria wi hakuhe gukinya Jesu acoke uria ni yaririe ngoro-ini yaku gucoka kwa Mwathani muregio idatuire ndimwiraga mwirire iru amaki wa iguru kwanza kimambagia chorus matiambiga kiria kivugo mambagia chorus ni rwimbo kabia rwimbo chorus iyo ni mitugo miuru. That is not right. Kai kone we Ngai kono we Ngai uragoco ugoco na karwimbo kanuthu ukauga that mirango ya iguru ni miige ni gukena riu indo icio itiraingirana. Rekei ndimukanie. Amen. Rekei ndimukanie mitugo iria itari miega. Uyu ni utungata. Amen. Ukiina ona haha warugama kuina menya ni Ngai turagoca urwa kuina turwimbo tutingo mutige. Nimwaigua uguo ni Ngai nenjerire muthurio ni Ngai wanjariirie na kiroto uri andu maina turwimbo tutingo matirutaga nyimbo. Nimwaigua ini duina rwimbo rumwe aru emo iretu oina muno witagwo Tabi ni witabi Tabiro maina na Shiro Tabi fafa wao ri twaikara nake haria makandara ainagero ta haria gate-ini tonu kwa ikarana ithui haha na ndaina rwimbo kanuthu aina guothe riu Tabi atwiraga umuthi ona ngithina hau kitchen ati koina ati aine karwimbo karungu itheo kaga hau akamuria ni rwimbo uraina uguo na ni nyumba koguo nikiona mwiri tu cio na ine nyimbo 50 na ndaranoga tondu ni arutirwo gutiri kuina ithia matigaga muria mothe mai oko ni indo irathambio muti ungiina rwimbo rwa Ngai ati anuthu uragoca Ngai uguo niki ni muciari urarehe thina ni uria Ngai aragocwo. Amen. Hallelujah. Koguo rekei twirute kuina tigo tukona ati ni worship hindi yo mundu ete moko iguru ati twetereire tukoina na ijulikane wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane dunia tugecira tuguthie hau hange tukaigua na ijulikane tukaina maita 10 how to ana ijulikane muri mwe koguo ni mundu inyue hau ni muri mwe koguo ni njui no ko kuri andu maramenya niguo mekaga mukaina na ijulikane na hario hangi hari hakiri hangi hega ithe tiri hangi hega heragwo ta hau hangi jera ini ni ndamenya ndona Nuona kaundu kau heragwo ati hau hangi miguuni mwako nimenyenyekea nikutafute mahitaji yangu ninakuletea mizigo yote nakuachia na hali wangi ni murati dahana na hagi. Amen. Todo Ngai akehe mundu rwimbo mwega ni undu ciugo icio nigetha horo ucio ugakinyanira tutika rekei ndimwire
onoko ndikubangite guthoma hau he handu nyarete guthoma rira ndirari uhoro wa kuina hakoragwo thiini wa Hosea 14. Hosea 14 nithe tuwega tuhathome tondu twagithoma twakiaga guthoma ri reke tuthome ona ithui. Hosea etari ha Hosea 14. Bible inasema take words with you and return to the Lord. Say to him, take away all iniquity, receive us graciously, for we will offer the sacrifices of our lips. Kwa maana tutatoa ibada ya midomo yetu. Kwa hivyo tunapoabudu tunafanya ibada. It's a sacrifice. Amen. Ati kwanza Bible yako twathoma wegega nigetha tukurutire magongona ma miromo itu tari ndegwa. Etiguo harauga turute magongona koguo kuinira worship ni igongona. Niru ukikiruta igongona na itheru no utaigongona tari guthaka urathaka. Kwa hivyo ikipokelewa na ikubalike na wewe unapata kibali. Amen. Kwa hivyo wakati tunafanya ibada hii tufanye kwa bidii. Haleluya. Sasa nataka kuongea jambo lingine la mwisho ndio niweze kumalizia. Thini wa muturire wa mundu ni kuri kindu gitagwo muoroto na mifango. Amen. Thini wa thi ni kuri rugano rukoragwo kuo andu aria metagwo artists. Artists matikoragwo na mifango, management. They don't have management, especially finances. Na tieni yao kugwito ginya America gutiri muini uri wagia na history njega ya financial management. Na githomo kiu rire twagithomire twana ithu twana kona mathina mau, unapigana hiyo vita ndio ukue mtu ambaye ana mipango mizuri katika maisha. Amen. Nwana ini ginya aria megumo muno ginya thi no mundu waigua agikua ri mundu akuaga muthini ni kuremwo ni kwivanga. Koguo no ginya we muini wifange. Bwana siwe sana. Na dukanambie kwivanga rucio wambie kwivanga o riria uramenya ni kwagiriire. Urire wina tufeca tunini ukambia kwivanga. Tondu wini ni uthiaga ugakora kwi hindi waikuruka kiundu ukaigua ginya okondu kuina rwimbo nduramenya gwika atia na ndure mbia no arire ciothe. Amen. Kumura ndakuiga tufeca kwi hindi yukaga ukaigua magai ni anjariria na rwimbo ru rwahituko ni ihinda riu rutigacoka ukurehe umithio tondu ni ndumiriri ya Ngai. Amen. Taru he nyimbo he muthenya ndathire ngigwa ngithie Nairobi ngigwa na ngadena karwimbo ha ngigekira thimo-ini ngigwa ngadena ka ngigekira thimo-ini ngiinuka mucie ngigwa na turwimbo tu wenu roigwa turwimbo tu hana handu thiini ngigwa na ena kindu na geina otuko geina gugituka muno ngigwa ndanoga ngikoma ngiukirio ni thimo thinacara ngigwa na hari ona turwimbo turia turio haha ngituga turia twatigarite twiri ngigwa ta mundu uma na kindu ndagiathira. Nyimbo kenda ciokire tuko mugima kenda na ginya nyimbo ira ndaina kwandete ngimura hena nyimbo cia Ngai ni tukuina ici tugicenjia nyimbo ira ndaini album ira etagwo tuhe kimera ciothe ciaikurukire full night na ndarikia gucitunga kiroko ngigwa ta ndahucuka. Amen. Koguo ikugiuka hinda ta riu na nduri kindu koguo no nginya wifange. Amen. Wathi handu wae ungi ciganona wanjia kuona tufeca weiga tufeca ugakorogwo wihariirie anytime like a soldier. Amen. Save money no matter what, so be ready for anything iria giuka. Na mundu thiini wa uria tufundithagio to ona utuika mathabu maundu mari maritura kai ndimwire tondu nani ndanakorwo o maundu-ini o mau ginya ngithoma githomo kiritu muno
gĩa gũsave mbia na ndũsavaga tondũ wĩna nyingĩ. We rĩu ũngĩrĩa ciothe rĩ, we gũtuĩka warĩa nginya ona tũngĩthiĩ kũgetha mbembe mũgũnda, kũrĩ mbembe twacuragia handũ nĩgetha igatuĩka mbegũ, no ũrĩe mbegũ ũkahanda kĩ? Bwana sifiwe. Tukarie mbia ciothe. Mũndũ ũrĩa wĩinaga na ũrĩa ũtainaga wĩka biashara ĩngĩ, pana kura pesa yako yote. Ukikura pesa yote nĩ kumagira kaũndũ kana ihenya kega, ndikauga koru kega, ũgakĩrorera kaũndũ gagĩthiĩ, mũndũ agakwĩra wĩna ngiri inya ngone nduthi ĩno. Mũndũ enda ngiri inya tu akone nduthi, no wĩ mbeca na iria ũraĩ nacio ona arambire atĩ gũkombera mũndũ ira. Pesa unajiwekea. Amen. Mũndũ agĩũka niĩ nengera tu mũgũnda ũyũ, nengera ngiri 50, niĩ ngũnengere o irio kwenda. Kwĩ mũndũ werirwo niĩ nengera o irio kwenda, ũngĩrwo ũguo nĩ mũndũ na nĩ mũgũnda na ndũrĩ ona kĩ. Bwana sifiwe. Yes, weka pesa yako vizuri, weka pesa yako vizuri. Ndĩramwĩra nĩ maũndũ marĩa mamwe andũ manakorwo mena bara, na ti aini ya Kenya, nĩ aini a thĩ ng'ima. Hiyo history tulisoma zamani. Mũndũ ũrĩa wetĩaga atĩ nĩoĩ kũiga mbia nĩ Koffi Olomide tondũ athomete mathabu. Nĩguo augaga we nĩ etĩaga tauga yeye ni anaelewa kuliko waimbaji wote, maana yeye amesoma, si mtu tu hivi. Kwa hivyo anajua kumanage pesa. Kwa hivyo usipomanage, tondũ kwĩ hĩndĩ yũkaga na tũbundithagia atĩrĩrĩ, ũngĩremwo nĩ kũiga tũbeca tũnini tũrĩa ũrona, wona ngiri 50 ũkaiga cigana ona rĩrĩa ũkona 200 ndũkaiga kĩndũ. Na reke ngwĩre mũndũ wothe mũtongu tiga akorirwo nĩ mũici, gũtirĩ mũndũ ũtongaga o rĩmwe hua. Mũndũ ũtongaga o rĩmwe onjĩre guoko igũrũ. Andũ arĩa millionaire, andũ acio they know how to save money. Na no akoime mbia enacio tondũ ndacibangĩire kũheana. Rĩmwe nĩ akarĩ, no matiko marĩa akarĩ na ũru. Ũngĩenda gũtonga no nginya ũtonge by force. Kana tugo mũtungatĩri, ndũrie ndungata ĩno. Ũkona mũndũ ena tũindo, we mũiraga ona andũ arĩa angĩ no mena tũindo, ũcio na ngari we ndũrĩ, no we tondũ ndũbata kwĩbanga. Amen. Yamwĩra ũguo tondũ Ngai nĩ ekũmũrathima tondũ nĩwe ũheanaga indo. Mungu ndiye upeana na akwe no nginya muoni I know how to manage, agakuongerera ingĩ. Mariko moigaga ũngĩakwĩhoka na tũnini ndũngĩhokerwo nyingĩ. Amen. Hallelujah, hallelujah. Na mũtũrĩre nĩ wendaga gũkĩrorwo tondũ mũini nĩ andũ mendaga gũikara maica mega. Waikara mega no ũithio kahora, ndũgateng'ere. Amen. Enda pole pole, hatua kwa hatua, acha kwenda haraka tondũ ũkwambia gũkomba. Amen. Imagine mũndũ agĩkomba agũre nguo, ndwagĩrĩirwo gũkomba ũgũre nguo, ndwagĩrĩirwo gũkomba mbeca ũgũre nguo. How can that? It is not possible. Ũkombe mbia ũgũre nguo atia. Kwa mũndũ ũgĩtwaka onake na ndigũkĩmũgweta twakorwo hau Simba Center. Ndakwĩra nginya ithe wa mũtumia wake agakĩmwĩra andũ aya tigai kũgũra nguo mũgũrĩre ũyũ. Ndakwĩra hangĩokire mũndũ na nguo akagũra, hoka ũngĩ akagũra, hoka ũngĩ no agũre nguo, okorwo nĩ hegũka andũ 10 no ekũgũra. Nginya ithe akĩona andũ aya nĩmegũthĩnio, no wĩkĩre nguo icio ciothe we. Ũmũthĩ nĩ wagũra, rũciũ nĩ wagũra, okay? Na ndakahĩtũkwo nĩ nguo as long as tondũ ena mbia mũhu, ũcio nĩ wĩitangi. Amen. Lazima ujipange vizuri. Ni mwaigua tata akiuga ndũ kũmũteithia kana hihi ni mwaigua no mũteithĩke, no mũtikariganwo ũyũ nĩ ũtungata tũhetwo na twambĩrĩria hau kũu kũngĩ nĩkuo tũgũthiĩ. Na mũndũ o wothe tiga arĩa mainaga ona ũrĩa ũtainaga, hĩndĩ ĩrĩa wĩ gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kaũndũ karĩa Ngai amũheire. Kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ mũtongoria. Amen. Kũrĩ mũndũ ũngĩ arathimĩirwo biashara. Ta rĩu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩ mũndũ warĩ kanitha fulani na gũkũ Naikuru, aiguaga tu athiĩ handũ agoka akaruta mbeca, athiĩ athũkũma akaruta mbia, akĩigua nĩ endete ũhoro wa Ngai mũno. Agĩthiĩ akĩhinga thikũ 3, ere Ngai Mwathani njarĩria he ministry yakwa naniĩ. Ngai akĩmwĩra niĩ ndigwĩtĩte
ministry gwitite guheaga mbia nigetha oguo rutage oguo no ko wetitwo wega supportaga wira wa Ngai watuika wewe kindu kirendwo wewe wa mbere kuruta. Kwa hivyo kila kitu unafanya katika hii dunia lazima ufuatilie, ujue mimi Mungu kusudi langu ni gani katika maisha. Bwana siwe sana. Leo ndio tuhoe tondu tigani haraito ikana no mwitekera no tuhoya nge no ndona hii mahota konogera gatagati. Bwana sifiwe. Andu ni manogagio ni mahoya na mahoya ti mahuthu mahoya ate gukira utuku gukira kenda uhoe hapana. Si hakuna mtu ana enjoy, kila mtu ni kujitoa. Amen. Na gutiri kindu ukona guku utarihire garama yake. Kakofia gaka no ukione okoro kaumaga magana meri no ugure 50 acha okone kameri no nginya urute meri. Kuguo ri maombi inategemea na kiwango chako cha maombi. Kwa hivyo mahoya maku kone ma 50 shillings hautapita hapo. Mahoya maku magithie mabatire ngiri magana meri ni ukuona no ndungikorwo we ndurahoya muno. Taru Jesu ni ahoyaga muno. Jesu na niwe mwathani witu. Amen. Viko taru kuri mundu okiraga akona we ararigwa arehinga niki. Amen. Urahoya kaingi niki? Tuhoe maandiko mauga thiini wa ibuku ria Jakubu 4:2 ati mwagaga tondu mutihoyaga, hamna kwa sababu hamuombi. James chapter 4 verse 2. You do not have because you do not pray. Nego harawiga deti hau? Yes, just confirm it is there. James 4:2 ni etawo Jakubu ati mwagaga tondu koguo kiria utakuhoya ndukuona. Amen. Unatakiwa uombe Mungu neema, uombe Mungu anointing, uombe Mungu favor, uombe Mungu nguvu ya kuendelea. Amen. Na uombe Mungu baraka ya kuendelea katika maisha. Bwana asifiwe sana. Nimukwenda tuhoe na ni ukohoya we inataka uombe. Bwana asifiwe sana. Leo kwa nyuma hoya muika ile ka murogie ka muturitia maru no kuria ndiro kuri andu maikaraga thi na nitoge tukanete ithe tiguo no turugamei nigetha tuthaithe Ngai. Amen. Na ndirenda hoya atiriri uwe Ngai ni ndiraguthaitha mwathani uteithie kumenya njira ya utungata wakwa niriku na ngikorwo haha nditihonjagirwo ni gukorwo ndi ndakoya uhe hinya mweru twekerere tufanye hapo worship. Tutikwa pa kuina rwimbo tukwa pa hoko hoya we hoya wire Ngai uri kuigua urenda kwira Ngai umuthi umwire na ndukamwire oguo ta mwire tondu niwe muraria nake thie he Ngai we no shamba muingi wire Ngai mwene hinya wothe ndaigua kiugo giaku mwathani na nitamenya ati ni ugitite utungata uyu uhete mwathani na hoya thiini wa ritwa ria Jesu unipe neema ya kufanya kazi hii ambayo umenipa. Mungu mwenye nguvu zote, nimeongea neno lako kama ulivyonisaidia, na mimi ninaomba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, mtu yeyote aliye mahali hapa na umempatia kipawa, umempatia mwito na huduma, na mwito huo utachukua mwelekeo, ninaomba katika jina la Yesu Kristo ufungue njia Baba, kila mmoja katika mwito wake akapata mwelekeo katika jina la Yesu. Remashala bagandara bozika, ninakuomba Mungu mwenye nguvu, achilia uwezo wako juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Achilia neema yako juu ya kila mmoja katika jina la Yesu, ili tuweze Bwana kufanikiwa na kufaulu katika huduma zetu, katika mwito wetu. Omba kwa bidii, omba kwa moyo wako wote, mwambie Jehova, wewe ndio uliniita. Lema shandara muzika, lekeria mazanda, Baba ninakusihi ukakubali ombi langu na dua katika jina la Yesu Kristo. Ukanisaidie Bwana, ukaniwezesha Jehova,
unisamehe kule nimekuwa mlegevu, naomba unisamehe Baba, nijaze na nguvu ya kuendelea kufanya kazi yako, nijaze na uwezo wa kufanya kazi yako, nijaze na uwezo, nijaze na uwezo. Rema shana la moromosia, liwagana masekete. Baba, nalitia jina lako, nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana, niwezeshe Bwana kufulfill my ministry. Continue Ngai, korekia werone wa heye, heinya mwero Ngai, heinya wa roho waku, hote gogotungata Jehova, heinya wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana nihotanĩra, hingũrĩra mĩrango yothe ya ũtungata wakwa. Ngai mwene hinya, nĩndahoya ngwaya, ndakũhoya ũmarathime na kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagia. Rema shana wagana, oria masengete, wewe Ngai kĩhoti, ndagũthaitha hoya Ngai na hinya, wote ũtukũ ũyũ nĩguo ũtukũ waku, ũkorwo ndũrĩ na itherũ. Ũtukũ ũyũ wahota gũkorwo nĩguo ũtukũ waku wa kuona Ngai. Mũthaithe nĩathaithĩkaga, rĩu ciarinaĩ Jehova. Baba, ninakusihi Ngai mwana hinya, endekera kũigua mathaithana maitũ, tũigue Mwathani, tũigue Jehova, tũririkane Ngai. Jehova, twambũranie na maũru mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩndagũthaitha, tondũ nĩũtũmire gũkũ, endekera na ũnjĩtĩkĩrie kũrathima andũ aya Ngai na kĩrathimo gĩaku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai, endekera kũhatũra arĩa othe mahatĩte ũtungata-inĩ wao, endekera gũkwamũra arĩa othe makwamĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, nĩ ũndũ njĩra nĩciahinganire. Ndahoya njata, ũtheri waku nĩ warĩrĩa andũ aya Ngai.
Leo nĩndĩrenda kũhoya ihoya rĩmwe. Hallelujah. Nenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na ũtungata waku. Hallelujah. Na Ngai nĩegwĩtĩkĩra ihoya rĩtũ kũhoya. Ndĩraigua Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩndĩraigua Ngai. Nĩndĩraigua Ngai. Nĩrenda ngoro yaku ũhingũre ngoro yaku tondũ ndũĩ kana ũtukũ ũyũ ũmwe tu nĩguo ũtukũ ũrĩa ũtũire wetereire. Ndũĩ ũrĩa Ngai egwĩka. Nĩndĩraigua wega wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Yes, the presence of God is with us. Neema ya Bwana imejaa katika madhabahu ya Bwana. Hallelujah. Ndĩrenda wĩharĩrie kwamũkĩra. Amen. No kũrĩkĩria mũtungatĩri wanyu no thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Ngai nĩakĩhete o hinya na nĩ arũgamĩtie wega nĩ ũndũ wa kwenda gwake. Koguo no njarie kĩrathimo na gĩgũkinyĩre. Amen. Na Pastor Andy adita bishop no kamũra ndirĩ bishop akanjĩra gũkũ niĩ no adita bishop. Amen. Ithe tiguo. So ndĩrenda we wĩrekererie he Ngai. Kana kũina wĩna kana ti kũina wĩinaga Ngai nĩ egũkũrathima. Ndĩrenda mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkwamĩte ĩkwamũke. Arĩa matoĩ maikarĩte nja ya position ta ũrĩa thimũ ĩraiga matuĩke restored to the position. Ũngĩikara thĩinĩ wa position yaku nĩguo wonaga igai. Ibrahimu rĩrĩa marĩ na Loti kũrĩa thĩ ndarĩ kĩndũ wonaga na ndaiguaga Ngai. No rĩrĩa matiganire Ngai akĩmwarĩria na akĩrora tondũ nĩarĩ in the right position. Hallelujah. Na Ngai mwathani nĩetĩkĩra gũtũcerera. Ĩra Ngai mandakareke ume gũkũ. Oh yes. Madawa mako maku na igũrũ. Hinge maitho maku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Weke chini tu hapo. Ngai mwene hinya wothe ndagũcokeria ngatho. Ngai nĩ watũhe ũtukũ mwega. Na nĩ watũma njarie ciugo o iria wĩkĩrire thĩinĩ wakwa. Jehova nĩndĩraigua wĩ gũkũ hamwe na ithuĩ. Tũcemanirie tu Ngai tondũ nĩtũgũtungataga. Na arĩa angĩ mendete ũtungata ũyũ moka. Ũguo twĩ gũkũ nĩ ũndũ waku. Na wĩ hamwe na ithuĩ. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa mũthĩnjĩri Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Wĩra wao ũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkwamĩte rĩu ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arokwamũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũkwamĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca rĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Akwamũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũremereirwo rĩu nĩndahoya ũhoti waku ũmũikũrũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa njĩra ciake ihanĩte ta ihinganĩte ndakũhoya ũtambũrũkie guoko gwaku njĩra ciao ihingũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũkwamĩte nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa mĩrimũ kana ndwari kana mathĩna mangĩ Ngai tambũrũkia guoko gwaku ũmahunjie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nake ũrĩa wothe ũhinyĩrĩirio nĩ mahinya ataramenya nĩ manakũ nĩ ndaruma roho wa thĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndarĩria andũ a kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtongagia no tongagĩrĩra kĩeha kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa thimo 10 na mũraini wa 22. Kĩu nĩkĩo ndahoya igũrũ rĩa andũ aya kĩrathimo kĩa Jehova Ngai kĩrĩa kĩrehaga ũtonga na gĩtarĩ kĩhonganagĩrĩria nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwe ugĩte thĩinĩ wa Deuteronomy 8:18 atĩ nĩ woheanaga hinya wa kuona ũtonga nĩgetha ũhingie kĩĩranĩro gĩaku. Ndahoya kiugo kĩu kĩhinge igũrũ rĩa andũ aya Ngai. Mahe hinya wa gũthondeka ũtonga, mahe hinya wa kuona umithio. Ndahoya kĩrathimo kĩa moko marathimwo moko mao kĩrĩa marehutagia gĩkarathimwo. Arĩa manatanja ta ngunĩkĩrie rĩu nĩmakunũrĩrwo rĩu. Arĩa matatanja ta thike nĩmathikũrio rĩu. Na ndaria hinya waku Ngai igũrũ rĩa iheo ici nĩmo
matungata maya ona yake othe mokire na matinagare kĩrathimo gĩaku kĩgĩ igũrũ rĩao. Reke mamenye atĩ Ngai nĩũtũcereire ona nĩuma hamwe na ithuĩ. Kuma ũmũthĩ tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ tũtwarĩre mweke nĩũndũ wĩ Ngai wa mwana kĩhoto. Mũrorathimwo nĩ Ngai mũgĩthiĩ na mũgĩcoka. Jehova aroikaraga na ithuĩ na mũmenyagĩrĩre aromũtiragĩrĩri gĩake na tũmemwonage wega wake ũrĩa guothe mũgathiĩ mwĩtĩkĩrĩke na mũtĩĩke na mwendeke. Ngai atũme mwĩtĩkĩrĩke, Ngai atũme mwendeke, Ngai atũme mũtĩĩke, Ngai amũtuanane. Tondũ mwandĩko moigaga nĩwe ũnenehanagia ona nĩwe ũtonganagia. Aromũtongia na amũnenehie na amũtũgĩrie na amũrũmĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo gĩkĩ kĩna ũndũ wa gwĩtĩkia wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime. Thengio. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa sadaka yaku. God bless you very much in Jesus mighty name. Niĩ ndungata Ngai rĩu nĩ ndarĩkia ũhoro. Rĩu nĩ ndakena. Bwana asifiwe sana. Na nĩ no tũrĩona rĩngĩ ithe tiguo. Thank you very much. Hũra ndungata ya Ngai rũhero wega. Rũhero wega. Nĩ natũrĩria wega. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai na thiĩ na mbere na gũkũhe ciugo nyingĩ. Hutia hau na thi. Hutia. Bwana asifiwe. Tikare hivi. Icio nĩ gatagatĩ ka nyĩmbo icio cierĩ ahũra. Pastor Elijah hau gatagatĩ hena nyĩmbo 30. 41 minus 5. 41 minus 5. What 6? Yes, gatagatĩ ka nyĩmbo icio cierĩ hena nyĩmbo 36. Ithe ti Ngai. Kiugo kiu kĩmwe kĩna mĩaka 10 rĩu no mwe. Pastor Elijah. Na reke ngwĩre, let me tell you, hĩndĩ wahunjia rĩ, he kaũndũ kamwe ndaririkana. No wage kuona result cia wĩini waku thaa icio ũraciĩrĩgĩrĩra.
no ugaciona rita. Bwana asifiwe. Na no cione na njira ingi ya mwanya muno gukira iyo we urenda. Mwathani arogocwo. Tondu we ringi urenda wendie ugie mbeca. Bwana asifiwe. No Ngai abangite rwimbo rũu rwaku rugacenjia muturire wa mundu toguo Pastor Elijah oiga. Mwathani arogocwo. Last December kirimu hekarugano kanini nigetha njite patron witu okay. Last December kwari kindu date 6 or 7 Saturday yari hau uguo. Twathire birthday mwe ya mundu mwe wi gatu guku bururi-ini. Ndathiete kihinguro kia nyumba yake 2011 ndaina rwimbo ruru o uguo na ni mundu mutongu na ni muteti. Ndathi gwake ri na haha Murang'a ri maikarite hau na mutumia wake riu kiitonga nyinire ona ndirona ta marakena ona tiki ngikiina ngigithie. Ndathi ndaikaikara ngari miaka 10 kana 5 ri ngigia kaundu gatumire ndimucerere haria akoragwo. Anjire atiriri hindi iria wainaga ithe tuikarite thi hau ri ni kuhoya twahoyaga na mutumia wakwa. Turi tuikarite mwaka umwe kenda tutari twagia mwana. Bwana asifiwe. Hindi yo mahoyaga Ngai acokire akimahe ciana cia mahatha. Ciana ici kahira kairetu. Bwana asifiwe. Last December turari ciana icio cirahingagia miaka 10. Turathie bathi na turakena. Last month o mundu ungi hindi njira ya gupost turibo ndainaga tene ni muonaga ngiuria 2011 ni mwariku mundu majokirie hau akinjira atiriri twageragira maundu maritu muno pio no hindi iria twahingirire nyumba tukihoya twina muthuri wakwa tukwithitie mwana wa mbere tugakwithia wa keri cia gatatu twahoya ciokire ci cia mahatha. Bwana asifiwe. Arari oke githomo giki ni njui ndanahota. Bwana asifiwe. What I want to tell you is that no korwo ugiciriria rwimbo rwaku ruguguteithia na njira iyo urenda no rwimbo rwaku maciaro maruo no wage kumona guku thi no matu-ini hindi iria ugakinya iguru ni ugakora gatutu kando wirwo ni Ngai gatutu karia ri tathio geithia andu aria mahonokire ni tondu wa rwimbo rwaku. Hurira Jesu itu ruhiro wega. Andu aria mokite guku matu-ini kata cia rwimbo ruria wainire ndwamamenyire we wi guku thi no iguru ni ukona ki na kiu nikio tukarihirio. Ndanamwira maundu maingi kuria matu-ini gutikarorwo subscribe iria winacio Anastasia wirori Anastasia subscribe wina nyingi tonya guku matu-ini gutikarorwo CD iria Pastor Elijah twanoruria tutaka plate mathitora mara twahuraga hangiri ati nyendetie plate 20 something ati riu we CD ni wendetie wega tonya ha gukarorwo matu-ini warehe ki weni waku warehe ki. Bwana asifiwe. Agigakorwo hatire kindu goka nakio no kuina wainire hatire muoyo ona umwe hatire ngoro ona imwe watonya nayo ndimeraga ati ugetwo ngombo njaga iyo yanairwo taranda ikimihitha kana ikiguna na nda ciayo. Bwana asifiwe. Patron ni arajire guku DJ ndikana kumwita na rwimbo tumwita na rwimbo tuone kana eguka o hari ari tumanire tu I don't know why is he toga mai na iguru kia wow tene makofi kwa patroni wetu. Thank you. Ndirorio nginya ni andu ka patroni yako
ngamenda tumana agetwo ndaroneka. But I thank God nĩ tondũ wa gũka, nĩ tũgwetereire mũno and we humble nĩ tondũ waku gwĩtĩkĩra gũka kwaria na ithuĩ. Aya andũ aku mahe ũhoro, karibu sana. Mwathani agocwo. Kana tũgũthĩre Jesũ rũhĩ ũtanaikara thĩ. Thank you. No woe gĩtĩ gĩaku rĩu. Mbere ndaya nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Mwathani gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩa ũtukũ wa mahoya na gũtũrehe bũrũri ũyũ we mwenyewe ombire na kiugo gĩake. Tero cio mũriganĩtie gũkũ kwombirwo na kiugo kĩa Ngai. Ona we wombirwo na kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Hau hangĩ. Hallelujah. Niĩ ndĩ mũrathimĩku mũno. Thank you director witũ Jose tondũ wa gũtũthondekera mũthenya ũyũ na gũtũrehe hamwe. Nĩ tondũ wa Mwathani Ngai witũ akũrathime mũno. I'm so much humbled. Ndikwenda gũte mahinda. Tero cio mũriganĩtie nĩ ũtukũ wa mahoya. Na twerwo nĩ wega kũhoya. Gĩtiguo? Twerwo ndũngĩina ũtekũhoya. Atĩ we no kũina hau na ndũrahoya. Mũhunjia atwĩra nĩ wega kũhoya, ũgakorwo ũkĩhoya. Mwathani agocwo. Amen. Tondũ ũcio mũriganĩtie ũkire nĩkĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ? Hihi nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta mũnene ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ? Tabohorie kameme hau. Ndũkoya haha. Mwathani agocwo. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ wĩra ũrĩkũ mũnene ũraruta? Nĩ wĩra ũrĩkũ mũnene ũkũrehire gũkũ? Reke akũhe anja ndũkoya haha. Amen. Thank you. Ta mũnjũrĩrie atĩrĩrĩ, ũkire mahoya kana ũkire gũthuria? Rĩu no gũthĩnia andũ arĩa angĩ. Andũ nĩ kũhoya marahoya nawe nĩguo nweheria hau. Amen. We nĩguo mathĩnirie na gũthuria. Lili. Tamwe five mwĩre atĩrĩrĩ ndikaigua thuri rĩngĩ. Njigue mahoya maku. Hallelujah. Gũthĩra Jesũ rũhĩ wega. Nĩ tondũ nĩ ũtukũ wa mahoya. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu niĩ nĩ ndarathimwo mũno nĩ my bishop Elijah Miller. Amen. Mwathani agocwo. He rwĩmbo andathima na ruo mũno. No ngwĩhoe bishop kindly tu. Itanarehe ũhoro ũrĩa ndĩ naguo ũrĩa ndũmĩtwo naguo. Nĩ ndanyiha. Ndina gũcokerithia. No rwĩmbo rũu nĩ rwandathima mũthigari. Arabu hihi no ũtũhutĩrie rwĩmbo rũrĩa wĩna ruo rwerũ ndĩronire YouTube-inĩ rwerũ rũthaka mũno. Amen. Tondũ tũraria ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie tũraria ũhoro wa ũtungata wa rwĩmbo na wega waguo. Amen. Ta mwĩre atĩrĩrĩ no ũkorwo ũtarĩ mũini no tũtanoima gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgũtuĩte mũini. Ndũmũnjĩrĩre maitũ nĩkĩ mũtararia? Amen. Tondũ nĩ ũtungata wa wĩini na maciaro maguo. Hallelujah. Amen. Rĩu bishop wakwa ndĩmwĩtaga bishop tondũ nĩo mainĩte mbere ithuĩ tũtanoka. Ũguo rĩu niĩ ndĩrĩ mũtungati mũnini thĩinĩ wake na ndoka wĩini-inĩ niwe wanyitire guoko mũno. Ti rĩmwe kana merĩ ndarĩte gwake kĩno itarĩ na handũ ha gũkoma. Nyumĩte o Kĩricũ kĩa Macani
ngoka kurekodi na ndiyo kuria ndirakoma. Mwathani agocwo. Amen. Na gituika wa kuheaga handu ha gukoma na handu ha kuria irio na kahe irio cai gwake. Oh my God. Hindi yo ndakire na mundu riu ni athiagira ngagikoma rugito. Amen. Na ndaiga na gukanjika uru guthira Jesu ruhi rwimbo rwa muthigari rwa tukiina na Akorino ne rwimbo Akorino Akorino kiremba na Akorino akiremba kia ngoro na Akorino akiremba kia mutwe. Eni rurwa muthigari. My sister reke nguhoere tu na korwo ndu nayo muthikiririe ciugo na muthikiririe migambo arrangement ciothe. Amen. Na mukurathimo. Munyiti wa icembe ria ng'ombe kirima akiraria maitho na thutha oria turi itige mundu ciana icigo itarindite Mwathani nĩatũire andũ arĩa ngoro igĩrĩ yatũire kwenjũrĩrwo ngoro iru endaga kũgaĩrwo akomũhe ngoro yaku yothe nĩguo akene onake mũthigari emwe indo cia mbara ndekagĩrwo thũmbĩ mũtwe o nginya amĩhotanĩre ta ũrĩa gwatanĩtwo akenie Mwathani ũrĩa mwandĩkĩte wĩra ũcio. Mwathani nĩathũire andũ arĩa ngoro igĩrĩ nĩathũire kwenjũrĩrwo ngoro iru endaga kũgaĩrwo akomũhe ngoro yaku yothe nĩguo akene. Gĩbaũrũ njamba na nĩmbũira wahoro oimbũria andũ othe ũthamaki wa igũrũ yũhoro kwaria na kanua na ndũhingie. Mwathani nĩathũire andũ arĩa ngoro igĩrĩ nĩathũire kwenjũrĩrwo ngoro iru endaga kũgaĩrwo akomũhe ngoro yaku yothe nĩguo akene. Hĩndĩ ĩtuĩka maithori ambĩte kwekekea mũthenya nĩ Misiri mũrĩ bũrũri wa maithori mũthaithe Mwathani mwĩna kĩhana maithori. Mwathani nĩathũire andũ arĩa ngoro igĩrĩ nĩathũire kwenjũrĩrwo ngoro iru endaga kũgaĩrwo akomũhe ngoro yaku yothe nĩguo akene. Munyiti wa icembe ria ng'ombe rikirima angĩroria maitho na thutha no rĩa tũre ĩtige mũgũnda ũcio na icigo itarĩ. Ndĩrenda kũinĩra rwĩmbo rũmwe rũrĩa nyinĩte mũico ile nimeimba hapo mwisho rwĩtagwo angiuga nĩguo gũtirĩ ũngiuga ti. This is DJ Josaki. Okay, boy, get it,
Elijah Miller official. Thank you sir. Thank you sir. Utana ikarade kindly. Amen. Yorora nimikai. Irocio muriganetie ni utuko wa mahoya. No tungata wa rwimbo. Amen. Tuhutirie riri. Roro ruoka roro dendagia CD ya Nyeri. Roro akendero ririkana. Ndari akinya. Asa ti ndari akinya. Guthondeka njira. Asa. Niki kiratuma roriganire. Ruria ndende terwaku. Ni wa mwaka uri. Rwa guyoka 19 ni rwa 19 ndungatagira Ngai munene. Good. Ndungatagira Ngai munene nundu wake ninduraga muoyo nundu wake ningakinya iguru ria agatatu ndimuone. Ndatagira Ngai munene nundu wake ninduraga muoyo nundu wake ningakinya iguru ria agatatu ndimuone. Amen. Hallelujah. Ndimwenyihagiria muno tondu ni inaga wega ningi akaina rwimbo rwa Ngai na nyimbo cia Ngai. Amen. Turisho muriganitie we watu wa kuina ri urina nyimbo iriku na tondu we ni uinaga ri uinaga iriku. Hallelujah. Bishop. Hallelujah. Thank you. Rono wa miaka ya kidu 2000 ekira mutike mwirage kira wega. Come on,
Hallelujah, hallelujah. Bishop. Asante. Amen. Tero shomuriganitie tutingeina tutungatire Ngai. Ini yes. Nĩ tondũ nĩ ũtungata wa gũtungatĩra Ngai. Hallelujah. Ũtukũ ũyũ wa mahoya na kũina. Rũgama na magũrũ maku ũngĩkorwo ndũrĩ mũrwaru. Okay, it's okay. Ikarathi, ikarathi. Ikarathi. Ikarathi tu. Ikarathi, ikarathi. Just sit down. Just sit. Kindly sit. Kindly sit. Tũkwenda tũtige mũndũ mũrwaru tu aikarĩte thĩ. Ũcio tũtirĩ na mbara nake. Angĩkorwo wĩna thĩna wa mũgongo, it's okay. No Bishop Wakĩina maguta marĩa namo rwĩmbo-inĩ rũu nĩ rũbatiĩ kũingĩra kinya rũhonie mũnyiginyigi ũcio. Hallelujah. Ũtungata ũcio na tondũ nĩ Ngai ũcio tũratungatĩra ena ũhoti wa kinya gũkũhonia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ena ũhoti wa gũkũhonia no wa gũgwĩkĩra ũguo ũngĩgiria. Ũrũgame na magũrũ maku ũmũgoce. Ũmũkumie nĩ tondũ nĩ mwega. Nĩ akũhete muoyo, nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩ akũhete thayũ wa ngoro ona wa meciria. Hallelujah. Kamenya nĩ igana me thibitarĩ macurĩtio, nĩ igana me thibitarĩ matangĩhota kũina. Ũtukũ wa ũmũthĩ marekĩrwo maĩ na thakame. Na wewe mũgima ona ndũraturwo nĩ kũgũrũ, ona ndũraturwo nĩ mũgongo. Kamũra nawe baibu ũmũre nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Ngai. Na nĩ ngũtungatĩra Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Thaburi 150, nĩgetha gũkorwo atĩ kĩndũ gĩothe kĩ muoyo na kĩna mĩhũmũ nĩ gĩkumie Ngai, nĩ gĩgoce Ngai. Hallelujah. Amen. Mwĩhae mũmũre atĩrĩrĩ, tũtikũreka mahiga maine. Bishop ndangĩũka gũkũrehe ũtungata wa ũini na wĩikare thĩ. Kandi tondũ gũkũ nĩguo kũinagwo rwĩmbo rwa tũikaraga hau twĩting'ũrĩtie. Ũtirĩ? Hallelujah. Ambĩrĩria guoko gwaku ũmũthĩ Jesũ rohe uge nĩngũmũtungatĩra. Nĩngũmũtungatĩra. Nĩngũtungatĩra Ngai mũnene. Hallelujah. Bishop tũtwarithie rwĩmbo rũu. Tũtwarithie rwĩmbo rũu tũkuoere moko igũrũ tũmũtungatĩre. Glory to God. Remember we walk in the volume way. Hold on. Tunaenda kumuinira wega. Amen. Toria Bishop aidire rwimbo rũu kũrĩa studio. Warekodire studio ya Bishop Filico. Wakigia West. Studio ya Kigia West. Hallelujah. Filico. Asa Filico ni tena. Filico ni kwa gracia cia kĩrĩa nĩkũnda kuonĩria rita rĩa mbere by the way. Mũkĩina wega mũno. Mũkĩina kĩgoca Ngai mũno. Itarĩ na backup, na ndũngĩtua na backup ũmwe tu wa mũkũrinũ kuma. Tũkĩmũbacanu mũkũrinũ ũcio. Mũkĩina wega mũno mũkĩmũbacanu. Hallelujah. Ndĩrĩgo nĩgetha engineer akorwo agĩthondeka mĩtambo ĩyo. Amen. Amen. Tũkĩmũheaga rũgano rwitũ rwa ũtungata ũyũ. No mũtuone ũmũthĩ ũyũ muone tarĩ tũmwana tũroimĩrire na hau tũroka tũraina. Amen. Nĩ tũtindĩkĩte mĩaka. Thiĩte nginya mĩaka 40. Ithaa rĩarĩ ta rĩrĩ makĩina. Makĩnithia mũtungatĩri Almas nĩgetha rĩu nani njoke nyingĩre. Nyine rwĩmbo rwa mbere rwĩtagwo Twaitua. Remember? Oh my God. Engineer yagĩra ũtwĩre. Amen. Twaitua.
Kararia moko maku iguru uguo. Angĩkorwo no ũhote gũcũngĩcĩra Mwathani ũguo gũcũngana kidogo. Gũtirĩ na thĩna gũcũngana. Hallelujah. Nyondo wa Mwathani. Wapi shangwe na wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Tiga goikara thĩ, rũgama na magũrũ maku, reke tugererie na kayo wega nĩ ũndũ wa Ngai. Wĩ mũrwaru? Hey! Hallelujah! Amen!
wako mwere atere. Inegene tare inegene ya kuithirie Jericho. Inegene tare niega inaka. Nero ya kuithirie Diko cia Jericho. No tuko wao mothe. Inegene ya rwimbo. Reko kuithia Diko. Reko kuithia Diko. Hallelujah. Oh, nawe my sister. Gina nena nawe. Angikone kogoro kuna nati na problem. Dirare hau. Mwako mwana mieni yo. Naru nini yo. Hallelujah. Hallelujah. Reina mwago. Nero reina unge. Haya na yangatira ore kwera go. Wainaga ne akerorage. Nongera mwathani muthenya umwe. Miaka yako ndekinyete hau. Na ndarega. We shaitani we wako goro. Muthira Jesu itorohe wega na Hallelujah. Thank you so much. Thank you Bishop Ngai witwa kurathime na gwike wega. Gini tondu wa gutunyita ugeni wini-ini riria tuokire wini-ini nduigana gutuhiuria ndiramenya uria ndiroiga tero cio munenganite ni aramenya uria aroiga Bishop nduigana gutuhiuria wanahe ha gukoma wanatuteithia wanaturunga wanatwikira banda wega mwathani agocwo. Hallelujah. Amen. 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 Tukagatha Ngai Ngai tũmũrathime. Karani thĩ na wĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie nduga ngucie na gũcũnga. Amen. Hallelujah. Kwĩna mũini wĩtagwo Njeri gũkũ ekuo nĩ mũkinyi Njeri wĩkuo. Njeri ekuo. Ndimũĩ aranjĩrĩte nĩ egũka twaragia onake na thimũ na nĩ arũragĩrĩria mũno njĩra na ndĩramwĩra nĩ ngwĩkĩra kĩrĩa hau status-inĩ oimĩte o bũrũri wa kũrĩa Nyairobi ya Kĩanda ngĩkorwo ndarĩ kuo no wega. Mũini mũrata wakwa wa Nyĩrĩ wĩkuo? Okay. He mũini ũtainĩte wĩiguia mandanaheo kahinda na nĩ angĩendire kũina itanamba. Yes, ũkababa witũ wĩna CD wĩna thimũ ndũkĩmĩneane harĩa ũhutie icigo igĩrĩ ithatũ. He ũngĩ tondũ tũraria ũhoro wa ũtungata wa wĩini. Amen. Na ũhotani wa rwĩmbo thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Hallelujah. Hena ũngĩ ũmwe rwĩ thimũ-inĩ kana rwĩ ngoro thimũ-inĩ o ĩno. Haya, he ũngĩ rĩu twanathiĩ na makĩria rĩrĩa hĩndĩ ĩyo hihi tũtakĩinĩte twakĩmenyeka twanathiĩ kũndũ rĩngĩ tũkaimwo tũgathiĩ ma tũkaimwo tondũ tũtikĩũĩkaine. Amen. Ngĩruta ũndũ ũmwe mwathani ona angĩkahe veva amenyekane ndikaima ũcio ũtamenyekete. Hallelujah. Na hingo ciothe nĩnga maririkanaga nĩ ũndũ wa Ngai. DJ Rwerede. Haya, rũthĩrĩrĩke. Makofi, makofi, makofi. Sauti kidogo, ongeza sauti kidogo. Sawa, ina Yesu de sawa. Ile kidogo ikia, ina Yesu de sawa. Sawa de sawa. Ina Yesu de sawa. Ile kidogo ikia, ina Yesu de sawa. Na mreje wakwa, ete mwere tema Kenya.
Hallelujah. Mwira wina Jesu ona wewe sawa. Nie ndina Jesu ndi sawa. Na wewe na Jesu we sawa. Hallelujah. Netuthiete wega. Netuthiete wega. Mwathani agocwo. Amen. Amen. No commercial break. Nikitha wona twingira kiugo inene mahoya kiugo mahoya rwimbo kiugo mahoya Amen. Nake Jesu witũ agocwo. Hallelujah. Tabarani guoko gwaku muguthire ruhi uguo wega. Chwa. Chwa. Amen. DJ uri hau. Eka ni tuguthire Jesu ruhi ni undu wa DJ ni araruta wira mwega. Ni maruta wira mwega.
Bwana asifiwe. Joseph the Canaanite kwa YouTube channel ukisubscribe, na Bwana awabariki sana. Thank you. ona YouTube njĩtagwo Rũcekine tondũ Ngai nĩ atwenda nĩ onie andũ citũ endetwo. Rwĩmbo rũu ndainire hĩndĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ ndathekagĩrĩrwo, Ngai akĩhe rwĩmbo rũu. Amen, amen, amen. Okira cribe ira ucio mungi muriganite okira cribe channel ine yake. Amen. Hallelujah. Aini acio nyimbo ciao ciothe cie YouTube-inĩ tũkĩra. Amen. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ a ũteithio thĩinĩ wa ũtungata ũcio na tũmateithie gũthiĩ mbara na mahotane, na kuhotana kwao nĩ kuhotana gwitũ. Amen. Rĩu ngwenda kwanjĩrĩria nĩ ũndũ wa Ngai. Mwambe mwamũkĩre ngeithi cia nyina wa kahĩĩ na mwamũkĩre ngeithi cia kahĩĩ. Kairĩtu ge thukuru kau gatikũheanĩte ngeithi ciako. Amen. Mwathani agocwo.
Mami wa kahĩ wĩra nĩkĩo tũtanoka nake nĩararangira bũrũri wanyu. Amen. Hallelujah. Nako kahĩ nĩko ndigire mũciĩ gakĩrangĩre mũciĩ nĩgetha nake baba wagathiĩ ũtungata. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Gĩthuka, ndĩ mũhonoki Jesũ nĩ Mwathani. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Hallelujah. Oguo hihi aingĩ mũnjũĩ ndĩ mũini ngĩina no kũhunjia nĩkuo mũno. Amen. Hallelujah. Amen. Tero ũcio mũriganĩtie ndũĩ ũtungata waku rũciũ na kũrĩa Ngai akaũtwara. Tondũ mĩaka ĩyo twainaga na hĩndĩ ĩyo ndanjĩrĩria kũina ndioĩ kana nĩ ngahunjia, ndioĩ kana ndĩ mũhunjia. Mwathani agocwo. Amen. Amen. No kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia hau ĩmwe atĩ nĩ akũĩ ona ũtanaciarwo, ona wĩ nda-inĩ ya mami wanyu rĩ nĩ akũĩ na nĩoĩ ũtungata waku. Amen. Hallelujah. So no ũkorwo wĩ mũini otu wa ũmũthĩ, no ũkorwo hihi ũtarĩ mũini, kinya ndũĩ kana wĩ mũini no wĩ mũini. Pastor Jane tamba ũkĩo mageithie nĩgetha mamenye ndeto ĩyo ndĩraria ũhoro wayo. Amen. Reke nĩtũgũthĩre Jesũ rũhĩ wega nĩ tondũ wa iheo ici ciothe no tungata ũyũ wothe. Amen. Ngai amũrathime mũrĩ andũ ega mwendete Ngai. Niĩ njĩtagwo Jane wa Irimũ na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa kũhonokia na kũmenyithia ũhoro wa muoyo. Ũguo ndungata ya Ngai auga nĩ mũhunjia, ithuĩ tũrĩ rungu rwake ũhoro-inĩ wa kanitha na ũhoro-inĩ wa wũini. Niĩ nĩwe ũnderete ũhoro-inĩ wa wũini na nĩ ngwenda kwĩra mũini wĩ haha kiugo kĩmwe tu. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndandĩkire rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndathire kũrĩ baba ũyũ ndĩmwĩtaga baba na ngĩmwĩra rĩu na nĩwamenya ũrĩa mũini agĩkoragwo na mĩaki rĩu nĩwandĩka rwĩmbo rwa mbere na itiguo rĩu na nĩ ũrenda mũthenya ũngĩ rũroke studio na rwĩkwo atĩ na rũhũrwo. Niĩ ngĩthiĩ ngĩkĩmũnengera rwĩmbo rĩu na mĩaki rĩu ona ndĩramũhoya appointment tarĩ kĩrĩa agĩkĩhe appointment nĩ baba mwega na agĩthiĩ akĩnjĩra mamu Acirũ wĩna rwĩmbo. Ndĩ na rwĩmbo, rehe rwĩmbo rũu tuone. Ngĩmũnengere rwĩmbo tũgĩthoma kuma harĩa igũrũ tũkĩina nginya mũico twĩ hamwe. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rwega mamu Acirũ no teka atĩrĩrĩ thiĩ ũthondeke rwĩmbo rũrũ no thondeke rũmanĩrĩire wega no thondeke kũringana na kiugo kĩa Ngai. Ndanjĩrire ngũthiĩ gũthondeka atĩa no anjĩrire njĩke atĩa thiĩ thondeke. Anjĩrire thiĩ ũthondeke no ndanjĩrire ũrĩa ngũthiĩ gũthondeka. Na kwoguo warĩ wĩra wakwa gũcoka kĩrĩkanĩro-inĩ na ndore ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte kũringana na rwĩmbo rũrĩa ndandĩkĩte rwĩtagwo wagĩrĩire, nĩruo rwĩmbo rũrĩa ndarekondire na ngĩthiĩ na ngĩrũthondeka. Rĩu nĩ wakĩmenya rĩu ona mĩaki nĩ yanjia kũgũagũa tondũ nĩwona ndacokithio rita rĩa mbere. Rĩu ona ngĩcoka ndacokaga rĩu itagũkĩmenya ningĩ kana no ngũcokithio. Ngĩgĩcoka o kũrĩ we ngĩmwĩra rwĩmbo ndandĩka ndandi rĩu tatũgĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Agĩgĩthoma rwĩmbo na akĩnjĩra rwĩmbo nĩ rwega nĩtũgũthiĩ studio. Ndenda kuga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ndatuire gũthiĩ studio niwe wanyitire guoko na tũgĩthiĩ studio nake. Twatindire nake studio mũthenya mũgima na tũkĩrekodi nyĩmbo 6 iria andeithĩrĩirie ũhoro-inĩ wa gũciandĩka na ũhoro-inĩ wa gũciruta. Ndenda kwarĩria mũini wĩ haha tiga kwendaga ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga nĩ kuonio wonirio. Ndũrĩ ũndũ woĩ maũndũ marĩa mothe wĩkaga ona nginya gũkĩmira githĩ ti kuonio tuonirio.
tutiri undu tuoe twakinya nathari tukirwo karamu kanyitagwo tukionio niki kiratuma wende kuina na njira ya gwitongoria na ndukwenda kuonio ndukwenda gucario na muciari wa kiroho ungikwira atiriri rwimbo rurutagwo rwimbo ruinagwo Mwathani arogocwo na nikio rekora ni turaina nyimbo nyingi ona ingi citaramenyeka no irainira Mwathani arogocwo tigani ati kuu thiini ni kuraiguika Jesu akigwetwo ri rwarurumio ri ukaigua Jesu ukamenya atiriri haiya kumbe ruma rwa Ngai Mwathani arogocwo rwarurumio kaigua Jesus oguo kiundu we utaramenya ni atia kai twetekere gutongorio twina aciari muciari ni kindu gia bata aciari aria maturerire na aciari aitu ni maturerire na magituonia maundu maingi rekei ona tuoka thiini wa music twetekere guciarwo na kunyitwo guoko ni aciari twina ndungata cia Ngai cietigirite Ngai twina ndungata ya Ngai yuma haha magitunyita moko na matuonie twike production na turute kindu kiega Mwathani arogocwo kai gukiri muti uhandagwo muthenya umwe ino kario matunda we wawonire ku ukahanda kamuti muthenya umwe no karimira na gagaciarana na riu niki kiratuma ithuĩ twende tuine na tutwike kiria Serebu wa Kenya Mwathani arogocwo njikira rwimbo ndungata ya Ngai Ngai amurathime na mwike wega Amen. Hallelujah. Jose.
Amen. Turenda kwira Mwathani atiriri mawiko make matha ciake nĩ cia gũtũra tene na tene. No njage kũina nyĩmbo nyingĩ nyine o rwĩmbo rũu rũmwe, no nĩ tondũ wa Ngai. Amen. Thikĩrĩria, no njage kũina ciothe, no nyine rũu. Amen. Hallelujah. Na rũkabe nyĩmbo icio ingĩ ciothe. Mwathani agocwo. Tũcio mũriganĩtie tũkũina nĩ kũina rwĩmbo rũrĩa ũraigua rũrainwo igũrũ. Amen. Hallelujah. Ũguo no wende nyine kahĩĩ, no ti ihinda rĩa kahĩĩ, ihinda rĩa kahĩĩ. Rĩu ndaina kahĩĩ-rĩ, ngũina ndĩ mwĩrĩ-inĩ na nyama-inĩ. Reke nĩ tũine twĩ thĩinĩ wa roho, na rĩngĩ tũina rwĩmbo rũu rũmwe nĩ gũkĩte na twana tũngĩ tũthomaga natuo kanitha. Mwathani agocwo. Hallelujah. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũini itoĩ ndĩna ũtungata ũngĩ. Amen. Rĩu ndĩna kanitha. Ithuĩ to tũrũgame twana tũu tuĩke kanitha ũyũ wa Ngai ũguo. Mũtikĩrũgame. Hallelujah. Amen. Icio nĩ ciana citũ cia kiroho. Amen. Amen. Ũguo mũngĩona makĩnjuhĩrĩra twarĩkia gĩathĩ mũmenye nĩ Amen. Nĩ twana. Mwathani agocwo. Amen. Na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkĩrehe baba guo gĩathĩ. Ndinameta nĩo merehire. Njiguirwo manjĩra mũthee tweterere. Amen. Hallelujah. Tondũ ũcio mũriganĩtie, we wathire ũtungata-inĩ wa baba wanyu rĩ? Na by the way, nĩ ũrĩ baba wanyu? Tareka kũhe anja, nĩ arĩ ithe, nĩ arĩ kĩgongona kũrĩa atungatagĩrwo. Baba wao nĩoĩ egũkũ ũmũthĩ. Kana nĩ gũtaima ataimire aigua nĩ makoma. Rĩu nake oina. Nĩ wega gũthiĩ na rũtha. Amen. Reke baba wanyu wa kĩroho amenye kũrĩa ũrĩ na kũrĩa ũrathiĩ. Tiga gũthiĩ kũ grace igongona rĩene na kinya ndwĩrĩte baba wanyu. Amen. Ona kwanyu mũciĩ matiũĩ nĩ ũthiĩte. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Hau nĩ hega. Nĩ ũrenda kũina na nĩ wokĩra nĩ wathiĩ kũina, ona ndũnona director. Akamumĩrĩra wamumĩrĩra na wera producer Zaki, rĩu igĩrĩra rũrũ nĩruo rwetereirwo rũciũ. Kwanja tũmeme tuothe tũroiganĩnie twetereire. Hold on. No igua bishop mĩaka ĩrĩa ainire. Amen. Yes, oetereire. Ona ithuĩ twĩna gatĩna karĩa tũthiĩte na tũkera Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa wega wake. Mwathani witũ agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Tuoneka haha rĩ, ti kĩũndũ ti kũgwĩra, tera ũcio ũngĩ mũriganĩire, ti kũgwĩra, nĩ gũtungata na kwĩheana kwĩ Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tũgũthiĩ kuona ũtungata wa rwĩmbo na ũtungata wa gũthathaiya Ngai. Amen. Amen. Na maciaro maguo. Tondũ nĩ ũtukũ na nĩ mũthenya wa kuoya position na kũrũgama position-inĩ yaku. Amen. Amen. Hingũragĩrwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa nĩ gũcokerithia maathani ka maũndũ ma matukũ ma tene. Maũndũ-inĩ maitũ ma matukũ ma tene. Wa kerĩ 20. Ukurutĩtie director. Okay. Tarutia hau ukurutĩtie nigetha na nimenye ĩrĩa nguongerera nigetha tũthiĩ marathon.
Hallelujah. Niĩ ndĩ mũhoi, ndĩ mũini, ndĩ mũhunjia, ndĩ mũtumwo, ndĩ icio ciothe. Mwathani agocwo. Amen. Noguo nĩguo twĩtĩtwo. O mũndũ gũtirĩ position yake atarĩ. Ndĩ mũthigari wa igũrũ. Na nĩkĩo anga rwĩmbo rũu rwa mũthigari rwa ndathimo. Onakorwo bishop nĩ athiĩ nĩngũmũhe handũ tũrũ-inĩ rĩngĩ. Nĩ rwega. Tũthiĩ na mbere. Matene. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ kũrutia mwe 20 kũrutia mwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio ciana cia Moabi na ciana cia Amoni irĩ hamwe na Amoni amwe angĩ igĩgĩthiĩ gũkĩrĩra Jehoshafatu ihũrane mbara nake. Hagĩgĩthiĩ andũ amwe makĩmwĩra atĩrĩ nĩ haroka kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria o kũu Suriata gĩgũkĩrĩre, na atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩ Hazazoni Tamaru na nokuo Enigedi. Nake Jehoshafatu agĩtigĩra agĩtĩka kũrongoria Jehova nĩguo aheo kĩrĩra nĩwe, akĩhunjanĩria ũhoro kũu Juda guothe wa atĩ mehinge kũrĩa irio. Nao Juda magĩkĩũngana othe hamwe nĩgetha macarie ũteithio he Jehova. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ makiuma matũũra mothe ma Juda nĩguo makarongorie Jehova. 5. Nake Jehoshafatu akĩrũgama kĩrĩndĩ-inĩ kĩa Juda na Jerusalemu o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ mbere ya njĩra ĩrĩa ya mũthondekano. Nake ariuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wa maithe maitũ. Thank you. Ndũgathiĩ. Reke nĩ tũgũthĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũthomi mwega. Nĩ ũrathoma wega mũno. Na rĩkorwo Mwathani ahe maguta macio ma gũthoma ũguo. Tanjĩrĩria hau rĩngĩ. O hau anjĩrĩria. Tũthiĩ rĩu kahora. Nĩndĩkwĩraga, nĩndĩgũthimaga. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio ciana cia Moabi ona ciana cia Amoni. Rora, ciana cia Moabi na ciana cia irĩ hamwe na Amoni amwe angĩ. Irĩ hamwe na Amoni igĩgĩthiĩ gũkĩrĩra Jehoshafatu ihũrane mbara nake. Igĩthiĩ gũkĩrĩra Jehoshafatu ihũrane hamwe nake. Mbara nĩ ya mabũrũri matatũ versus bũrũri ũmwe. Nyita hau. Okay? Nĩ ta Kenya na Uganda na Tanzania ci hamwe. Cinyitane, ciuge nĩ tũrathiĩ kũhũra Rwanda. Na Rwanda marĩ aika, nyita hau. Amen. Kenya, Tanzania na Uganda nĩ manyitana merana. Tũnyitane ũguo tũthiĩ tũkahũre Rwanda. Na aya manyitana ũũ nĩ thũ o enyewe. No merana twambe tũtigane na ũthũ witũ, tũnyitane ũguo nĩgetha twambe tweherie ũũ thũ ĩrĩa itũ. Amen. Tũthiĩ na mbere. Hagĩgĩthiĩ andũ amwe makĩmwĩra atĩrĩ nĩ haroka kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria o kũu Suriata gĩgũkĩrĩre, na atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩ Hazazoni Tamaru na nokuo Enigedi. Nake Jehoshafatu agĩgĩtigĩra. Nake Jehoshafatu agĩtigĩra. Tera ũcio ũngĩ rĩrĩa mbara yanoka rĩ wanaga gwĩtigĩra. Rĩrĩa magerio manoka rĩ wanaga gwĩtigĩra. Rĩrĩa ndwari yanoka rĩ wanaga gwĩtigĩra. Rĩrĩa wanahara rĩ wanaga gwĩtigĩra. Rĩrĩa ũtoĩ nĩ na kũgũthiĩ rĩ wanaga gwĩtigĩra. Amen. Ta nĩ akwĩre kana nĩ arĩaga gwĩtigĩra. Harĩ ũndũ ũrĩ wa mũkora akanyitwo nĩ guoya. Rekeni twarie handũ ha gũkoma. Rekeni twarie. Nĩ akwĩre ũcio mũriganĩtie. Yes. Ta nĩ akwĩre. Tondũ rĩu tũrathiĩ kũingĩra mahoya-inĩ. Nĩ arĩaga gwĩtigĩra. Wananyitwo nĩ guoya. Wananyitwo nĩ guoya. Hĩndĩ ĩrĩa guoya woka rĩ ĩno nĩyo anja. Nĩtũthiĩ na mbere. Agĩitĩka kũrongoria Jehova. Agĩitĩka kũrongoria Jehova. Rĩrĩa guoya woka nĩ ihinda rĩa kũguthũka he Ngai na kwanjia kũhoya kĩrĩra he Ngai. Ti ihinda rĩa kũrĩra, ti ihinda rĩa kũũra, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ he Ngai na kwaranĩria na Ngai. Kũmwĩra ũrĩa ũraigua. Niĩ nĩ ndĩraigua guoya haha baba. Haha ndeithia. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ he Ngai. Ĩra ũcio mũriganĩtie. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ he Ngai.
Guoya waingira nĩ ihinda rĩa gũthiĩ he Ngai. Nĩguo aheo kĩrĩra nĩwe. Nĩgetha aheo kĩrĩra nĩ Ngai. Heagwo kĩrĩra nĩ Ngai. Tiga kĩrĩra kĩa andũ. Ũcio ũngĩ nĩ mbocio. Tiga na kĩrĩra kĩa andũ. Kĩrĩra kĩa andũ nĩ kĩega. No kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ kĩrĩra kĩa Ngai. Hallelujah. Amen. Akĩhunjanĩria ũhoro kũu Juda guothe. Makĩhunjanĩria ũhoro ti kwega kũu Juda yothe. Wa atĩ mehinge kũrĩa irio. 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 Tandeithie kũrĩa ũcio mũriganĩtie. Nĩ ũraigua gĩthomo kĩu? Guoya nĩ woka na nĩ mathiĩ he Ngai mahoya kĩrĩra na maigua atĩrĩrĩ, nĩgetha ndeto ĩno ĩgacĩre wega rĩ, nĩ mekũbatara kwĩhinga kũrĩa irio. Ta mũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ kwĩhinga nĩ kuuga atĩa? Na nĩ kĩĩ kĩrehingwo? Nĩ kĩĩ kĩrehingwo? Savasi na nyama. Kwĩhinga. Gacoro kau ka mũkio. Kwĩhinga. Mehinge kũrĩa irio. Nao a Juda magĩkĩũngana othe hamwe. Nao a Juda makĩũngana othe hamwe. Nĩgetha macarie ũteithio he Jehova. Nĩgetha methe ũteithio he Ngai. Tanyita hau. Nao aini makĩũngana hamwe. Nĩgetha methe ũteithio he Ngai. Amen. Itũra rĩrĩ kĩũngana hamwe nĩgetha moke methe ũteithio he Ngai. Athuri makĩũngana hamwe nĩgetha methe ũteithio he Ngai. Atumia makĩigua matigũtigwo na thutha, onao makiuga nĩ megũka nĩgetha methe he Ngai. Mwathani agocwo. Tũthiĩ na mbere. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ andũ makiuma matũũra mothe ma Juda nĩguo makarongorie Jehova. Nake Jehoshafatu akĩrũgama kĩrĩndĩ-inĩ kĩa Juda na Jerusalemu. Yes. O kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ mbere. O kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Tũkire gũkũ nyũmba ya Ngai thĩinĩ. Amen. Amen. Kwĩ mũndũ wĩ nja? Inyuĩ mwĩ nja mwĩ bande itũ? Mwathani agocwo. Mwĩ bande itũ? Mũtirĩ na ũru? Ona mwĩ nja? Na ti kũihũre. Ndĩmwethereite arĩa thutha. Ndĩmwethere? Security. Okay, makofi ya security. Mpaka hata naona hiyo dogini ya security. Wow. Na kuambia security imewekwa tight mpaka dogs ziko. Amen. Tuthie na mbere. Mbere ya nja ĩrĩa ya mũthondekano. Nake akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wa maithe maitũ, githĩ tiwe Ngai ũrĩa wĩ igũrũ? Tathikĩrĩria wĩigue. Macio nĩ mahoya ma Jehoshafatu. Macio nĩ mahoya. Tuthie na mbere. Ningĩ rĩ, githĩ we tiwe wathaga mothamaki mothe ma ndũrĩrĩ, hinya na ũhoti i moko-inĩ maku? No ũcio ũraria. Jehoshafatu nĩoya position yake. Amen. Jehoshafatu nĩoya position yake na anjia kwaria naria, tondũ kwaria nĩ position yao ya mũthamaki. Kuga ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na ũrĩa gũtagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, akĩoya ithenya rĩake rĩa kwaria. Hinya na ũhoti moko-inĩ maku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria. Atĩrĩrĩ we Ngai witũ, githĩ ndũingatire andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ mehere mbere ya andũ aku Isiraeli? Nĩ amũririkania, githĩ we tiwe waingatire andũ arĩa maingaraga bũrũri ũyũ nĩgetha ũtũhe bũrũri ũyũ? Githĩ ndũrĩ na ũhoti wa kũhota gwĩka ũguo? Ita rĩrĩ rĩroka nĩrĩo ũngĩramwo nĩ kũrĩrũgamia. Na ũkĩũhe mbeũ ya Ibrahimu mũrataguo ũtuĩke wayo tene na tene, na magĩkĩũtũũra, na rĩu nĩ magwakĩire handũ hamũre hetanĩtio na rĩtwa rĩaku, makiugaga atĩrĩ, ũru ũngĩgatũkora rĩ, ona wĩ wa rũhiũ rwa njora kana wa mũrimũ kana wa ng'aragu, tũkarũgama o gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ona mbere yaku, nĩ gũkorwo rĩtwa rĩaku rĩtũire rĩkumagĩrio nyũmba-inĩ ĩno, na nĩ tũgagũkaĩra nĩ ũndũ wa mathĩna maitũ, nawe nĩ ũgatũigua ũtũhonokie. Amen. Nyũmba-inĩ ĩno
na nikio tukire kumukaira tondu ni ugutuigua na atuhono atuhonokia. Na riu tarora wone uhoro wa ciana cia Amoni na cia Moabi na cia andu aria maturaga kirima gia Sairu, o acio we utarekire Isiraeli macitharikire hindi iria moimaga bururi wa Misiri, no ni kugaruruka magarurukite magatigana nacio na matiacininire. Tarora wone muhera uria megutucunga ati niguka meguka gutuingata maturute na hinya kundu kuria wigwatire gugatuika gwaku o guku tuhete gugatuika igai ritu. Atiriri we Ngai witu, githe ndukumacirithia nigukorwo ithuĩ tutire na hinya wa kuhurana na kirindi giki kiingihite uu. Ario mahoya-ini Giukite kuhurera Ngai position ine yake giukite na ni aramuririkania position ile yoetwo ni thu ciao. Amen. Gutire andu matari position ine yao. Amen. Tuthi na mbere. Giukite kuhurana na ithuĩ ona kana tukamenya uria tungika no riri maitho maitu niwe macuthiriirie. Maitho maitu. Amen. Amen. Tori ucio muriganitie atiriri we maitho maku ri macuthiriirie u maitho maku ri monaga ku riria thu cioka ri maitho maku ri umatiraga naku umatwaraga kwago umatiragira u umatiragira andu anyu umatiragira u. Amen. Josephatu agekemera akira Ngai maitho maitu ri niwe tutiragira. Nao Ajuda othe magikirugama mbere ya Jehova me hamwe na twana twao turia tunini kahe kamwe ni kandathima muno haria thutha yanjukire na ndoya gite giakwa haria ndone kinya kahe koima hau yani okay gatikuhoyaga ko no ni gekururaga muno hau ndori atiriri mami wa kahe gakari hi na baba wao mari oguku na imagikere ni kororire muno ni hinda ria kuhoya ni kahoyo nako mwathani agocwo. Amen. No nduria wandathima muno ni ati koima guku nyumba ya Ngai na gatiuma nja ona koima nja geguthia na gagacoka very fast. Amen. Hallelujah. Amen. Mare hamwe na ciana ciao athuri na atumia na ciana ciao. Yes. Othe matireire Ngai maitho mao. Na atumia na ciana ciao iria ingi na hindi iyo ri roho wa Jehova agikora Jahazieli muru wa Zakaria na hindi iyo ri roho wa Ngai ugikora u Jahazieli muru wa Zakaria ari u wa Benaia wa Jerieli wa Matania Murawi wa Ario Asafu Murawi wa Ario Asafu. Nitokoro twero ne bishop guku Arawi nio marutaga atungatiri. Arawi nio marutaga aini. Amen. Arawi nio marutaga atungatiri Ngai na thinjiri Ngai. Nituthi na mbere. Agikigia nake agikirugama nake position ine yake. Ario kiungano-ini kiu. Nake Jahazieli ucio agikiuga uu atiriri inyuĩ andũ othe a Juda andũ aya a Juda ona inyuĩ mũtũũraga Jerusalemu ona mũthamaki ũyũ we ona Josephatu tathikĩrĩriai Jehova aramwĩra ũ nĩguo Jehova aroiga tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ tigani gwĩtigĩra nĩgũkorwo mbara kana ona mũmake tigani gwĩtigĩra kana ona mũmake akemera o nĩguo Ngai aroiga tigani gwĩtigĩra kana ona mũmake ta mũgũthe na attitude uguo mwĩre tiga gwĩtigĩra ono tige kũmaka wona akomete mwĩre tiga gwĩtigĩra ona ndũkamake mũkĩrie mwĩre tũkire kũhoya na mũkwenda nani ngome haha ngome ta mũria atiriri riu we wakoma rĩ mũhunjia we akoma rĩ gũgũikara atĩa ta njũrũri ũcio ũngĩ wĩ bandĩ wengĩ atiriri wĩcua kweli atĩ mũhunjia onake ndarĩ toro yani mũhunjia wenda korwo na toro wake rekeni twarie
niĩ ndirĩ na toro wakwa, ona niĩ ndirĩ na toro wakwa. Na seriously niĩ ona niĩ ndingĩenda gũkoma na ũrĩa toro wĩ mũrĩo. Amen. Mwĩrĩ nĩ wathaithwo mũno nĩ mũhunjia ũtige gũkoma, tondũ onake ndarakoma. Amen. Toigue he mũndũ haha warũgama. Amen. Mũnabii wa Ngai na nĩanjia kwaria na nĩaratha oiga o nĩguo Ngai aroiga tigani gwĩtigĩra ona mũtikamake. Nĩgũkorwo mbara ĩno ti inyuĩ mũkũrũa no nĩ Ngai. Nĩgũkorwo mbara ĩno ti inyuĩ mũkũrũa no nĩ Ngai. Kamwĩra atĩrĩ ona tondũ ũrakoma rĩ mbara ti yaku, mbara nĩ ya Ngai. Ona tondũ ũkomire mbara ti yaku, mbara nĩ ya Ngai. Commercial break. Mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. Hold on. Nĩ maina wega mũno. Mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. Ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Mbara ya Daudi marĩ na Goliathũ, ndathire arĩ wika mwathire mwĩnake. Ndingĩthiĩ mbara-inĩ itarĩ nawe Baba, thiĩ wĩ mbere yakwa kinya hotane mbara ĩno. Ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Tũcinjũkĩrĩire na hiũ na matimũ, na niĩ ngũthiĩ na rĩĩtwa rĩaku Mwathani, ũmaneane othe moko-inĩ makwa. Ũmaneane othe moko-inĩ makwa, ũmahenjete Baba we rĩũrĩro rĩakwa. Mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. Ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Ona mathiũrũrũkĩirie mĩena yothe, gũtikae kũgĩa mũndũ gũkua ngoro. Ndĩrutĩire hũrane na Mũfilisti ũyũ, ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. Ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Cũthĩrĩria Baba ũrĩa megũtheka, makĩnyũragia manyona ndĩ o nyika. Mandora marona ndirĩ kĩene Baba, nowe thĩinĩ wakwa ndĩ makĩria mũtoria. Mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Jose nĩ ũndehire kũndũ kwega. Gũkũ gũkĩrĩ kwega. Thank you. Marahũra kĩgoco live. Amen. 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 Ĩro cio mũriganĩtie kũu nĩkuo kũina. We wĩ mũini na kinya rwĩmbo rwaku ndũngĩruta kĩbungo kĩa mbere kinya kĩa mũico atĩ ũtarĩ na kananda karĩa. DJ track 5 nĩ ndĩmũinĩire rwĩmbo rũrũ
Then your album ine yakwa ya gatano, track number 5. Chunga sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ambaro ine rohithe ngoro ine yaku alafu coke riu uke. Amen. Kunu kukuina. Bwana asifiwe sana. Tondu riria thwiri comoka na hau. Riria amoni mari nyitana. Magukirire mendurire ithatu. Na mu DJ ndari hakuhi. Urika atia? Uremera abani morogame DJ ndemwite DJ. Otire datateo. Munabii wa Ngai agikimera o niguo Jehova aroiga. Amen. Mutigetigire na mutikaigue guoya. Iro cio muriganitie ma tigaga gwitigira. Tigaga gwitigira. No tigage kuigua guoya. No tigage kuigua guoya. Tondu mbara ti yaku. Tondu mbara ti yaku. Mbara ni ya Jehova. Mbara ni ya Jehova. Mbara ni ya Ngai. Mbara ni ya mwene. Tandora wega. Githie kurikia ria mbere. Igatha tuingire mahoya-ini. Amen. Hari undu ndirutite na menyete. Mbara ndihotanagwo ni guoya. Na mbara nditoranagio ni aria mena mathaita. Tio mahotaga. Asa. No mbara ihotanagwo ni mundu njamba. Mundu wiyuragia na koiga ndiuria nguingira mbara-ini ino no ndu umwe tu noguo njuri. Mwathani evande yakwa aya ngumathia. Amen. Aya ngumatwara. Hallelujah. Matikumenya makino kirana na makiambatirira mikuru ino. Hallelujah. Amen. No njage mundu wa kundeithia no Ngai evande yakwa gutiri undu urinema. Mwathani agocwo. Guoya kando. Bwana asifiwe sana. Na undu umwe ndigitie kumenya guoya ni itharaita rimwe rirutaga wira wega muno na rikaruta maciaro kuma gwi mucukani. Amen. Guoya gwitigira ni muthiritiwe gwitigira. Riu ngugithie kurekodi na niguo Jose aretia mbia nyingi ati ngiri mugwanja ngiri mugwanja ri nungiona na riua riri ria kobaidi niguoya gwitigira wetigira tondu ndukite kwi director kamwira director nie ni ndoka kuina muiretu uria winire korambo ya eko muiretu uria winire korambo uria winire itagwo ta secure kana akapera sorry githungu ni akapera uria uma na uniform nie nire wega muno uka kama idea. My God. Nare koro no jigana tawe my dear ni ndainaga shukuru uguo uniform ndainaga uguo the only boy no ni tudako ndeka he. You can imagine tu ngire tuire tu na ndatongoragia rwora nina. Amen. Twajiriria kuraya ta bishop akiuga tumite kura Mwathani agocwo. Na hindi yo ndainire uguo njiga na muiritu uyu gutire mundu witu wonire kiheo kiria kiari thiini. Mucii mugima gutire wonire. County ngima gutire mundu wonire. Province ngima gutire mundu wonire. Bururi mugima gutire mundu wonire. Tondu tirita rimwe kana twathire national haha Nairobi. Riu ndakura riria ngorire ri niguo ndiroka ta Ibrahimu kuina. Wendo kuina wi mukuru. Amen. Hallelujah. Yes. Tondu bara ti yaku, bara ni ya Mwathani. Ni kuhotanire.
kiheo kiu ni giake, rwimbo ruu ni rwake, Jose ni wake, studio ni yake. Amen. Zaki ni wake. Zaki bwana asifiwe. Zaki ni wake bwana asifiwe sana. Muhuri wake na taguthira ni Jesu rohe ni undu wa muhuri wake na hallelujah. Jose ori ari uria etagwo Zaki the producer ikaciara cia kugu torahura keyboard niwe uguthi acigirire uguo cigambio isu. Amen. Uine ihinda-inĩ rĩrĩ. Hallelujah. Amen. Na rwĩmbo rũrĩa ũkũina rũrute wĩra mũnene thĩinĩ wa bũrũri. Amen. Ũteteire atĩ ũgũtuĩka ũcerebu. Amen. Utuweke serebu wa Jesu. Amen. Na serebu wa rwembo, na serebu wa kanitha wa Ngai, na serebu wa uthamaki wa Ngai. Amen. Mahinda-inĩ maya we munini ona gwata ugikura ta ND ukoigaga kuma de munini ndire ndona Ngai andiganĩirie tondu recording yakwa ya mbere ya sponsorwo ni director. Wow. Tenocio muriganĩtie guoya nĩguo thĩna waku mũnene na gũkomereria kĩu wĩnakĩo ũtũrĩte wĩhithĩte tanathi arĩa marĩ 7,000 na Elija nowe wika ũragiana na Ahabu na Jezebeli wika gu kinya kaigua rĩu nĩekũragwo na nĩekũninwo muoyo nĩ mũtumia ũyũ nĩ Jezebeli arĩ o wika. Hallelujah. Akarugama mbere ya Ngai akamwĩra ona tondu ũrũaga ĩno rĩu aca rora rĩu no niĩ ndigarĩte ndĩ nyika. Ngai akamwĩra kwĩna angĩ ndĩna angĩ 7,000 no nĩ iguoya ta njĩra atĩrĩrĩ marĩ kũ nĩ moimĩrire ona ũmwe ũcio mũriganĩtie tiga gũtuĩka kĩguoya mundu wa Ngai arutage wĩra wika. Turuha no tuhunjirie na Elija mira bũrũri mũgima na nĩguo marĩngĩ aini ũyũ rĩu rĩ nĩ oima marima oiga niĩ ngũrũgũtha rwĩ kĩrĩa rwĩ acapella onakorwo niĩ ndikwĩra DJ track number 2. Hallelujah. Tareke ambe atũringithĩria nini kĩrĩa acapella. Good. Wapi makofi ya acapella. Reu muthikiririe mugambo na ciugo. Muigue woini wa kĩrĩu ũrĩa ũroka. Mugaga ND anaina, Jose anaina, Elija Mira anaina. Irima ndaikĩtio ũgĩtharawe Ngai mũnyũmbi namo maithori ndarĩraga ũkĩngiria ngĩcokwo nĩ thayũ nakĩo kĩeha kĩrĩa ndarĩ nakĩo ũgĩgĩtua gĩkeno we Ngai amũkĩra ngatho ici nĩ ciaku kuma ngoro yakwa thĩinĩ Baba mwĩrĩ ona meciria mũthamaki gatũrũme ka Ngai gatheru. Wapi makofi. Wow. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndinoiga director atĩ nĩ ekũmũrekondi ndinekĩra ciugo icio kanua no nĩ kuga ndoiga atĩrĩrĩ kwĩrĩ mwana ũcio no aine ũguo ona atarĩ mbia na nĩ mũini kinya ena school choir uniform. Imagine atĩ kinya ona ndanainũka nĩ tondũ wa kesha ya aini oiga niĩ ona ndikũruta uniform ona ndikwamba kũinũka gũthiĩ kũruta uniform tondũ ndienda gũte ihinda ona hanini reke thiĩ kesha ĩyo kwĩrĩ noke kesha ĩno Ngai amũrehere rwĩmbo rwake na tũgũthire acapella ĩyo kweli Ngai age kwarĩria director
ati okay director ndiroiga ati uikete no kuo ndiroiga ngai age kwariria director kweli ngai director oige ati ni mwana ucio bwana asifiwe sana haleluya na ndio ige ni ngurugama na korabo yo na ngirisi haleluya ni tondu uri itekirwo ni no nyende gwika ungi ugu mwathani agocwo tondu ni ndona na ni ndaigua tweke atia amen tutiye kiu ngai ekirite mwathani agocwo amen tondu barati to barane ya tamburukia ni moko manywa turamuhoera oro riu tura nonga wena thina ingi kuhoerwo ni tari pastor waku ni ndirakuhoera ni tondu wa riri tondu wa uini ndi bishop wa uini Kenya onaona itari na kara kana ngata nene hana karagita ndoga kamenere amen amen gito turathime kiria ngai arathimite amen nigetha twike wega gukira uria twagire gwikwo hinde itu riria twari ndaraca-ini iyo amen ni njui gutingiaga ona mundu ungi ungiuga ni maya makwa matano ona kondio kana ngai na 2030 vision ya Kenya ikihinga ni ngumaikia ona ni ndemaikirie Jose ni undu wa korambo yo tondu ona ni ndina kairitu gakwa ndina kahiga gakwa nako kangienda ko na ndiwe kana ona no handire mbegu ya mwana wakwa ukaina tondu mucie gwitu ni kuinagwo amen Jose ona makuhoya namba ri ti aguguthenia ni aguikiria ni undu wa muiritu uriku baba witu thini wa ritwa Jesu Kristo twarie kirathimo kia wini waku thini wa ndungata ino yaku pamurathima thini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na Roho Mutheru rwimbo ruria ekuina na rwimbo ruria rukuma miromo-ini ino yake rukorwo ni rugoco rwa gugukumia na rwa kurehe uthamaki waku umenyekane na wonekane thi yothe ni tondu wa ritwa riaku itheru tondu wa uge waku we niwe ugite Ithe witu kuma miromo-ini ya ciana ciaku cia ngenge ni ukaruta rugoco rwaku Ithe witu na rukahura tho ciaku cokie makinya-ini maku thini wa ritwa ria Jesu Kristo baba witu kiria urathimite nikio twarathima na ni twarathima muiritu uyu thini wa uini-ini wake akinjiria kuina riu twaria veva yaku thini wa ritwa ria Jesu Kristo twaria grace yaku iguru riake thini wa ritwa ria Jesu Kristo baba uheane utonga waku wa mbia thini wa uini-ini uyu kura no thie na mbere kuhunjia uthamaki wa Ngai na twakuhoera rwimbo ruria ruraino iguru ururehe guku thi thini wa ritwa ria Jesu Kristo twayo na twetikia twakurathima amen Amen. Amen. amen thank you wikare thi ni ukuina muno ukuina muno amen amen na nwanjiriria riu ona ni andathimithia Bwana asifiwe sana ndamukira thank you God bless you Thank you. Bwana asifiwe ciakwa ni ngutuma icio igiri ni cia kwanjiria nigetha riri director angiuga riu hau angi nake ni ekurugamirira ri gukorwo atiriri igongona riu warutire Ngai ri ndwarutire igongona oguo tuhu amen no ariheire thogora ero ucio ngimuriganitie ri hagira thogora onawe kanitha kwanyu ndungiriha thogora guthii kuthambia kana kuhata kwina kesho ndungiuka kuhata urihire thogora ni kurira mathambagia
rĩhĩra thogora. Hallelujah. Ũrutĩre Ngai waku igongona. Tuthiĩ na mbere. Tũkinyĩte ha bara ti yakwa. Bara ti yanyu, bara nĩ yakwa. Kuo. Tumakĩenda 16. Agĩka atĩ rehaga mawĩko maku. Nĩ mairathimo nyingĩ. Hallelujah. Studio, thank you DJ. Studio, tucoke kĩgongona-inĩ ndagĩka ithano. 16. Rũciũ roka nĩ gũikũrũka. Mũkahũrane nakĩo. Mũkahũrane na kĩrĩndĩ kĩu. Na atĩrĩrĩ, kĩrambatĩra njĩra ihaicĩro-inĩ rĩa Zizu. Tũthiĩ mbere. Na nĩ mũgakĩona mũthia-inĩ wa gĩtuamba kĩrĩa kĩng'etheire werũ wa Jerueli. Ningĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ a Juda na andũ a Jerusalem, mũtikagĩa na bata wa kũrũa mbara ĩyo, no gũikara mũgaikara oro ũguo mwĩnunĩte, muone ũrĩa Jehova ekũmũhonokia. Hallelujah. Tigai gwĩtigĩra, mũikare o ũguo mũnunĩte. Mwĩkirĩrĩki muone ũrĩa Ngai ekũmũrũĩrĩra. Hallelujah. Amen. Tiga gũcokia ona warumwo. Ekumenya ndeto ciakwa araheanaga nĩkĩ? Ndeto ciakwa araheanaga nĩkĩ? Tiga kara wĩnunĩire. Amen. Uone ũrĩa Ngai egũkũrũĩrĩra. Tuthiĩ na mbere. Tigai gwĩtigĩra ona kana mũmake. Mũtigetigĩre ona mũtikamake. Rũciũ roka ikũhũrana nao. Rũciũ roka ni mbara-inĩ. Nĩgũkorwo Jehova hamwe na inyuĩ. Nake Jehoshafatu akĩinamia mũtwe. Nake Jehoshafatu akĩinamia mũtwe akĩoya position yake. Yes. Agĩturumithia ũthiũ thĩ. Agĩturumithia thĩ. Ningĩaturumithia no rĩu gũkũ. Nao a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalem. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Makĩgũithia thĩ mbere ya Jehova. Arĩa ithe witũ Mwathani amũrathime kanitha ĩno. Makĩmũhoya mainamĩrĩire. Nao Alawii arĩa a ciana cia Akohathu ona ciana cia Kora makĩrũgama nĩguo magoce Jehova Ngai wa Isiraeli. Tanyitani marĩtwa macio. Akohathu ona ciana cia Kora. Ona ciana cia Kora acio marĩ aini. Nĩo marutaga aini. Atungati a aini. Amen. Na ndĩrona ũyũ no wa Kora. Makĩrũgama nĩguo magoce Jehova Ngai wa Isiraeli. Makĩrũgama magoce Ngai wa Isiraeli. Manĩrĩire na mĩgambo mĩnene mũno. Manĩrĩire na mĩgambo mĩnene. Na makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene. Makiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ wa Tekoa. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa magwatire gũthiĩ na mbere Jehoshafatu akĩrũgama. Rĩrĩa mathiaga marĩ othe. Akiuga atĩrĩ. Thikĩrĩriai inyuĩ a Juda. Ona inyuĩ andũ arĩa matũũraga Jerusalem. Ĩtĩkiai Jehova Ngai wanyu. Na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Ĩtĩkiai anabii ake. Ĩtĩkiai Jehova. Na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Ĩtĩkiai Ngai. Na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Ĩtĩkiai Ngai. Na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Andũ aingĩ metĩkagia mbia. Angĩ metĩkagia athuri ao. Angĩ metĩkagia atumia ao. Na angĩ, mwanake wakwa rĩ, rekeni oke. Ũcio cira nĩ mũkuona ũrĩa ekũũtwara. Tererani mwanake wakwa oke. Ĩtĩkiai Ngai. Na nĩ mũgũtũũra mwĩhandĩte. Let's go ahead. Ningĩ ĩtĩkiai anabii ake. Position ya mũnabii. Position ya Ngai. Position ya thigari. Position ya nations igĩthiĩ mbara. Hallelujah. O andũ megĩkĩro-inĩ kĩao. Na nĩ mũgũtũũra mũgacĩire. Na rĩrĩ, mwetĩkia mũnabii wa Ngai amwĩta. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgatwĩta kũ? Ngai baba. Ona gũkũ nĩ kwega. Ĩtĩkia nĩ mũnabii wa Ngai aramwĩra. Amen. Na rĩu no mwĩtĩkie mũini ta niĩ. Na rĩrĩ,
Na rĩrĩ arĩkia gũtarana na andũ rĩ agĩcoka agĩthura andũ amwe a kũinĩra Jehova nyĩmbo agĩthura andũ amwe agĩthura andũ a kũinĩra Jehova nyĩmbo agĩthura nĩ kũina mami witũ oi sorry agĩthura amen nĩ gũthura athurire nĩ gũthura arĩkia ũguo agĩthura hoi agĩthura no gũthura arathura maitũ nawe no wine mwathani wose amen no nĩ kĩreka agĩthura amen oh glory to God agĩthura aingaira kinya na kũrĩa thĩinĩ agĩthura acio nĩo megũthiĩ ko akũinĩra Jehova nyĩmbo agĩthura amen agĩthura arĩa me tarorani acio nĩo mathurwo wagĩthoma ndũngĩtigwo mana nĩguo na nĩguo gwĩkagĩra mbĩci wega agĩthura mathuro meke atĩa amwe a kũinĩra Jehova nyĩmbo na kũmũgatha megemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru na megemetie na ũgemu ũrĩkũ wa nguo we waikara thĩ na nĩ ũgũthurĩtwo amen na ũgemu na ti ũrĩa wa gũthondeka tũmĩromo nĩ ũgemu ũrĩa wa ũtheru wa ngoro amen ũtheru wa ngoro ũtheru wa meciria ũtheru wa mwĩrĩ motheru macio mothe marĩ na njĩrani aya mathurwo othe kana nĩ mũrona harĩ ũtarĩ mũtheru mũtirona nĩ atheru kinya ũtheru wa kĩrĩa Bwana asifiwe sana haleluya ithuĩ mũratuona atĩa twĩna Jose mũratuona atĩa ithuĩ mũratuona atĩa tũtirĩ atheru kuma igũrũ kinya thĩinĩ amen haleluya tondũ ũtheru ũrĩa wĩ igũrũ nĩ ũreflectaga ũtheru ũrĩa wĩ thĩinĩ amen haleluya amen nĩ gĩkeno nĩ ũrĩa karĩinaina nĩ gĩkeno kĩu gĩ thĩinĩ wa ngoro haleluya gũthĩra Jesũ rũĩ amen magĩgĩthurwo amwe arĩa megũthiĩ makĩinaga nyĩmbo megemetie na ũgemu ũrĩa wa makĩina ti rwĩmbo makĩinaga nyĩmbo nĩguo matongorie athigari a ita aya rĩu megũthiĩ mbere ya thigari rĩu ici rĩu nĩcio thigari nona othe maikarĩte thĩ we ũikarĩte thĩ wĩ mũthigari no aya rĩu nĩo mekũmũtongo aya nĩo megũkũmũtongoria makiugaga atĩrĩrĩ gathai Jehova nĩ ũndũ tha ciake itũũraga tene na tene na rĩrĩ rũu nĩruo rwarĩ rwĩmbo gathai Jehova nĩ tondũ wa tha ciake itũũraga tene na tene na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kũina ona kũgatha Ngai rĩ Jehova akĩiga andũ a gũikara moheirie ciana cia Amoni na cia Moabu ambotigire hau Bwana asifiwe sana amen magĩthurwo na magĩtuĩka aya nĩo megũthiĩ makĩinaga mbere ya thigari Mwathani agocwo na megũthiĩ makĩinaga nyĩmbo hau nĩho ndĩranjĩrĩria rĩtwa Ngai witũ rĩgocwo amen ikarani thĩ na tũgũthĩre director witũ Rũhĩ agĩikara thĩ nĩgetha twanjĩrĩrie wĩra ũrĩa ũtũrehire Mwathani agocwo
nyimbo nĩ nyingĩ na nĩ gũkoragwo na nyimbo nyingĩ, na o ithenya nĩ rĩkoragwo na nyimbo ciacio. Mwathani agocwo. Nyimbo nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kwĩ nyimbo cia kĩroho, kwĩ nyimbo cia siasa, kwĩ nyimbo cia social, kwĩ nyimbo cia economic. Mwathani agocwo. Makĩria macio mothe mana gũtirĩ gĩtarĩ nyimbo ciakĩo. Mwathani agocwo. Amen. No rĩu tũkũhutia nyimbo cia kĩroho, spiritual songs. Nyimbo icio cia kĩroho rĩ, kana nyimbo icio cia kũgoca Ngai rĩ, cia gũthathaiya Ngai rĩ, nacio nĩ ngayanie. He nyimbo cia gũthathaiya, he nyimbo cia kũgoca, he nyimbo cia gũthiĩ mbara-inĩ. Amen. Tarĩu rwĩmbo rũu twagũtha haha nĩ rwĩmbo rwa gũthiĩ mbara, nĩ rwĩmbo rwa mbara cia kĩroho. Mwathani agocwo. Amen. Praise and worship. Arĩa maratũtongoria haha ti gũtũhe nyĩmbo cia crusade harĩa na nĩ gũthathaiya tũrathathaiya Ngai. Ti kũrehe nyĩmbo cia kĩwanja kũrĩa na nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Ng'ondu ciake irũgarũge. Rĩu nĩ rwa kĩwanja. Mwathani agocwo. Hallelujah. Nĩ kũmũthathaiya tũramũthathaiya, nĩ kũmũgoca tũramũgoca, tũrehe nyĩmbo cia kũgoca rĩtwa Ngai witũ rĩgocwo. Amen. Nyĩmbo iria tũraina rĩ na nyĩmbo iria tũgũthiĩ kũina rĩ cia kũgoca Ngai rĩ, nĩ nyĩmbo irabatara gũkorwo nĩ nyĩmbo 1. Tanamba kũheana namba ĩmwe, tori ũcio ũngĩ mũriganĩtie atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ ruinaga rũhana atĩa? Ta nĩ akwĩre na tondũ rĩu nĩ anegena kiumia kĩgima atĩ athire keca ya Jose na ndaheirwo rwĩmbo. Rwĩmbo rũu wainaga rĩ kana rwĩmbo rũu rwaku rĩ nĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Nĩ rũrĩkũ? Rũngĩteithia andũ atĩa? Aha. Hallelujah. Amen. Jose, director, come back. Tũmũgũthĩre rũhĩ agĩcoka studio nĩgetha tũrĩkĩrĩria hau hangĩ. Tareka tũigue nyĩmbo iria ciainirwo nĩ andũ aya ũrĩa ciahanaga. Na nĩ merwo ũrĩa megũthiĩ makĩinaga atĩ nĩ gũkorwo tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Mathire makĩinaga tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Tha cia Ngai nĩ rwitũ nawe Zaki. Hallelujah. Amen. Tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Tha cia rwĩmbo rũrũ rũtingĩhũrĩka tondũ nĩ hĩndĩ ruoka. Tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. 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 Harĩ ũndũ ũngĩ mendirwo mathi makiugaga hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kũina rĩ na kũgatha Ngai rĩ, Jehova akĩiga andũ a gũikara moheirie ciana cia Amoni na cia Moabi. Ona andũ acio matũraga kĩrĩma gĩa Seiru arĩa mokĩte kũhũrana na Juda nao magĩtorio. Rĩrĩa maiguire rwĩmbo rũrũ tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Tha cia Ngai nĩ cia tene na tene. Tha cia Ngai takĩnĩ ngũgwĩta haha. Tha cia Ngai
Nisia tene na tene. Thacia Ngai nisia tene na tene. Maiguo guo. Ndiria maiguire rwimbo ru. Tero cio muriganitie ru ndugathie kuina. Melody yo ne Ndina Zaki na director. Ru ni thio tuguthondeka. Nduka pirate ru. Hallelujah. Thacia Ngai nisia tene na tene. Thacia Ngai nisia tene na tene. No igwe rwimbo kwagira. Bidiro. Ndiro igwe no gutuma thu ciuragane. Riria maiguire rwimbo ru makiuragana. Amen. Amen. Makeninana. Bwana asifiwe sana. Amen. Ogwo nyembo riria waina nĩ rwĩmbo rwa kũrehe ũhonokanio. Amen. Nyĩmbo cia ũhonokanio. Amen. Nyĩmbo cia ũkũũri, nyĩmbo cia ũhonania, nyĩmbo cia ũthathaiya, nyĩmbo cia rũgoco. Bwana asifiwe sana. Amen. Rwĩmbo rwaku rwĩmbo rwa Ngai rwagĩrĩirwo kũgwĩra kategori-inĩ icio cia nyĩmbo. Bwana asifiwe sana. Amen. Matana inare hari undu wekirwo tuke haha riria maiguire ati ni mokite kuhurwo ni thu ciao. Josephatu muthamaki thikiriria. Josephatu muthamaki bururi mugima akiwita akimera mehinge kuria irio no matierirwo mehinge kunyua. Amen. Maki hau thiurore wega. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Merirwo mehinge kuria irio ogwo ni manyuaga ringi mai, ni manyuaga cai, ni manyuaga karia, no matiarĩaga akoro ni mahingire thiku nyingi, matiarĩaga irio no ni manyuaga mai. Bwana asifiwe. Amen. Thiurore ndeto ya kwihinga. Tiriwe othio kehinge ogwo no futhi ni ugukua. Teuge ati Josephatu mehingire Ngai akiaria akiuga matigetigire ona matikaigue guoya na metikie kiugo kia Ngai na mehoke Ngai na metikie ciugo cia munabii wake. Nie ndathie kwihinga na moja terere njoke moja terere ndathie kwihinga thiko thate rora haha thate njoke nimekumenya ngoine rwimbo runi rwonguthie ngina na cia Ngai necia riria mukaigua rungiina mumenye ni ndoima kwihi na maundu macio ni magakorwo me mathiru. Uthie wihinge kuria na kunyua utanakinya thiko ya kanana ri ugwethi. Yes. No twaro mosari na Ngai atigwa rionga. Yes. Na thio tutigwo otuke direct go kutwina Jose. Bwana asifiwe sana. Na toke mathiko-ini maku na ringi nyine heo ndoneka heo rwimbo gikune kungario kengaritio rubora rwakio rwa wehia arweha ruria rumanite na watho-ini gitoretio ni Jesu kaimana baba orogatho owe torodhererekie rureke. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tulie nguku tukiinuka. Bwana asifiwe sana. Nawe tutige twaguthi ni tondu wori na kwagao. Yes. Ngai ndari na thina we ndui kwihinga. Merirwo mehinge kuria irio thiurore hatiandikitwo matikanywe. Amen. No mutha tu werirwo ndakarie na ndakanywe kirima-ini thiko 40 muthenya no tuku. Amen. No thiurore kiugo kia Ngai wega gitiandikite atiriri ati nake Musa akihinga matuku 40. Iyo ndiari fasting. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mare na Ngai we mwenyewe haria kirima-ini. Tanjira atiriri
mwena ngai ri mwena ngai haha kwa haha ni urabatara irio kweli ni urabatara mai mwena ngai mwena maundu mothe uria wombire mwiri uyu na mwinake niwe muraraniria nake irio urabatarania ciake bana asifiwe sana haleluya riu twina uyu haha ri rwimbo rwa kahire angetinda agiikia kiria ke hau amen Rocio muriganitie thoma maandiko wega amen Thioro ona kwehinga kwa Jesu akehinga na arekia kwehinga matuko 40 akeigua ngaragu no hatiandikitwo akeigua kunyo ogwo most likely ni anyua mai thiko icio 40 kuria no ku ataria amen makihinga kuria makihoya bwana asifiwe sana amen Uchumuriganitie no kufatara ugi na ati ya kwehinga amen thiko 7 ndukehinge utekunywa mai thiko ya 8 unywe mai bwana asifiwe sana no wehinge dry 7 no thiko ya 8 ndukahitukie please for heavenly sake amen amen nyua mai riu thie guthie ukinye thiko ya 40 na thiko ya 40 yakira ndugakirie hau wakiria hau anjiriria gwika atia bwana asifiwe sana tikwega ya thiko ya kinya ya 41 ni wagirirwo ni kwanjia kuhingura bwana asifiwe sana amen atikwegaya hallelujah so nyuma haha makihoya magitwo bori mugima mahoe amen mehingite bwana asifiwe sana uikarite ogwo uikarite oya guoko gwaku na iguru no hingure kanua gaku hoera maundu ma muturire waku hoera maundu ma mucie wanyu hoera maundu ma muturire waku hoera huduma yaku thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo tubora kanua gaku njigwo kihoya nie ndirakuhoera tukire kuhoya gutie mundu tarahoya make gritiguo yes reke njigwo kihoya nikuhoya mahoire Josephatu ageta bũrũri mugima akimeru ni ndi ya kuhoya twihinge ni kwihinga twihingite utuku wa umuthi gukoma nikio raigwa ngikara ngigwitaga nikio raigwa ngigwita uikare ugiukagira tondu umuthi twihingite gukoma twihingite toro tuhoere maundu maitu tuhoere biashara citu tuhoere uini witu tuhoere biashara citu tuhoere athuri aitu tuhoere atumia aitu tuhoere ciana citu tuhoere makanitha maitu tuhoere uturo witu tuhoere bururi witu tuhoere kaunti witu tuhoere atongoria aitu tuhoere mabishopu maitu in the name of Jesus in the name of Jesus in the name of Jesus okay okariu tutigutindaga ho amen hallelujah riu ni kuhoya number 2 riria mahoirie ogwo hold on wono cio ngiakihoya mwire ambotige amboruga mwite kuma mahoya-ini mwire ni twarikia hau ni twarikia chapter yo amen marikia kuhoya kiugo kioiga atiria mahoire nake Ngai akiaria na unabii akirekereria kiugo giake kwi munabii wake riu ngwenda hoya atiriri baba witu riria ndakuhoya ndakagiriria kiugo giaku kia unabii heaga kiugo giaku kia mwerekera waku uria njagirirwo ni gwika na kuria njagirirwo ni kurora uria njagirirwo ni kuga uria njagirirwo ni gwika thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo thie mbere ya Ngai in the name of Jesus nigetha Ngai akoyage kiugo kia unabii in the name of Jesus baba witu ndakuhoya ni undu wa rwimbo ri baba witu ukahe melody iria yagiriire ukahe ciugo iria ciagiriire ukahe ndumiriri iria yagiriire thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo baba witu ukanjerekeria na kuria mbia cikuma hoya
hoya kiugo kia unabii giukage, kiugo kia unabii giukage ke direction yaku in the name of Jesus, in the name of Jesus. Na ndirigwa mukihoya, mandirigwa mukihoya kai mahoya manyu kai mahoya manyu, kai mahoya manyu meno hodho atenkai na mahoire. Hey, okay, yes, hoya, let's go ahead. Amen. Nioguo nitwarekia macio. Amen. Wena notebook yaku nikimukire mutai na notebook cia kuandika. Mundu niandika kiugo kia unabii gioka na maundu maria aigua. Amen. Hallelujah. Ate kiugo kia unabii gioka ri nake Josephatu akirugama na gethura aini. Bwana asifiwe sana. Ndwambarie guoko gwaku uge nie gugithurano ni nguthurwo. Nie ne ndithuragwo. Ndohingura kanua gaku no hoe na uge nie ndi wa guthurwo. Andu aria magithurwo ni mawira mega, nie ndi wa guthurwo. Andu magithurwo ni mautungata mega, ndi wa guthurwo. Andu magithurwo ni tondu wa utungata mwega, ndi wa guthurwo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Can I hear you pray? Can I hear your prayer? Can you release your prayer? Tasodheria andu mathurwo we watigwo niki. Amen. Thank you. Tarorani. Muthamaki akirugama ithenya-ini riake akiana direction ya bururi na kuria guguthio. Amen. Akira andu ni ihinda ria kuhoya na twihinge. That was the position ya muthamaki. Amen. Bururi naguo ukirugama ithenya-ini riaguo ukihoya. Amen. Ahoya nake Ngai akirugama position-ini yake nake agicokia mahoya. Amen. Akiariria anabii nake munabii akirugama position-ini yake akiamukira unabii wa Ngai akiuga uria Ngai aroiga. Amen. Agicokia unabii kuri andu no andu makioya position yao. Amen. Magithikiriria magika uge wa Ngai uria aroiga. Bwana asifiwe sana. Muthamaki Josephatu akeigua na akioya position yake. Mwathani agocwo. Amen. Agithura aini. Agithura aria mathurirwo no makirugama position-ini yao. Bwana asifiwe sana. Magithie makeinaga rwimbo ruria Ngai aheanire. Amen. Na cio thigari cikioya position yacio cikemoima thutha. Bwana asifiwe sana. Amen. Magithie bara makioya position yao makirwo rucio muthie bara-ini. Makioya position yao muthenya ugikia magithie bara-ini. Kio Ngai gikoiga mathie bara-ini riria marokire guthie makorire thu ciao ciuraganite ciothe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tondu na ciothe ni cioire position yacio kuragana tondu ciiguire rwimbo rwa Ngai na cikeigua angikorwo tha cia Ngai ciiguru ria andu aya ri ona ni kaba ithuĩ tũragane tondu kuragana gwitu ringi ni tukubacanirira tukirana atiriri igirira ruhiũ rĩu haha reke ndiharirie rĩu nigetha urutindike rĩu ndi sawa tindika. Amen. Gukira thu rũu ciũke. Amen. Ciĩgũikagia ruhiũ ene hauri. Bwana asifiwe sana. Magikiũragana na moragana ri thikiriria haha niho ndetu ri thu ciũragana ri aria magikinya ri magikora andu aya ni makuire na makuite ri mena dhahabu megukuite na mena fedha makirana atiriri watho wa hiti namba cigana iko namba cigana namba kenda kana namba mugwanja kindu kioneku etire muhuthia makirana ne kuoya makioya
ndutie gukoma haha uthikiririe makioya ina mutharano makioya kuma rucini ĩrĩa makinyire kinya hwaĩ-inĩ rĩ matianinĩte. Bwana asifiwe sana. Ndume ĩkĩingĩra o makioyaga kinya makĩaga kuona, makiuga tumĩre na karĩa mũndũ enako, makiumĩra. Kiuge gĩgĩkoiga thiĩ ũthome hau kĩanda ũigue. Mũthenya wa kerĩ makĩingĩra ningĩ nĩ kuoya, makioya hwaĩ-inĩ ningĩ ũgĩkinya mataninĩte. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Magĩthiĩ makĩigĩra. Rĩu nĩ mũthenya wa kerĩ. Mũthenya wa gatatũ rĩ magĩkĩciria nĩ megũthiĩ makore ningĩ nĩ thi, magĩkora irio kuo ningĩ makioya. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga yamoire thikũ icio ithatũ kũngania ũtonga wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ĩro cio mũriganĩtie kwĩna ũtonga wa Ngai ũtungata-inĩ wake. Rwĩmbo-inĩ rwa Ngai rwĩna ũtonga. Rwĩmbo-inĩ rwa Ngai rwĩna ũtonga. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ kĩmwe. Andũ aya rĩ mathiĩte na thahabu gwĩka atĩa mbara-inĩ nacio? Ĩro cio mũriganĩtie nĩ mũbango wa Ngai. Mũbango wa Ngai. Tatubora kanua gaku uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũngania ũtonga wa Ngai na thũ ciakwa ndenda woe guoko kũmwe na igũrũ ũhoya atĩrĩrĩ, thũ ciakwa baba witũ rĩ rũa nacio na ciũragane, na cikiũragana rĩ niĩ ngoya ũtonga wakwa ũrĩa ũtũmire makue moke naguo mbara-inĩ, ndĩũnganĩrie ũtonga ũcio thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ, thikũ ya kana. Nĩkĩo ũtarahoya? Wetereire ngũhoera? Niĩ ndirahoera mũndũ. Nĩ ũtukũ wa mahoya na ũkire kũhoya. Akorwo nĩ ngũhoya niĩ ngũhoya hakwa. Haleluya. Tareke nguo kĩhoya atĩrĩrĩ, wakwa ndũkatia, ndũkandiga. Asa. In the name of Jesus. Utonga wako no mwaka ndĩũnganie. Thank you. Haya nĩtwarĩkia hau. Ukahaha, ukaru mahoya-inĩ maya. Amen. Niĩ ndĩgũagĩra mũbango wa Ngai all the time. Ndĩwakũgũra mũbango wa Ngai. Tarora mũbango wa Ngai agĩtũma thũ ciao ciũke na thahabu mbara-inĩ. Amen. Ũcio nĩ mũbango wa Ngai. Toga niĩ ndĩ wa mũbango wa Ngai. Ndũhoe ũguo, niĩ ndĩ wa mũbango wa Ngai. Na ndikahĩtie mũbango wa Ngai mahinda mothe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nĩgana mangĩenda kũina nĩtwarĩkia hau. Rĩu niĩ nĩgũthiĩ ndathiĩ kũrĩkia. Nĩgana moĩ rwĩmbo nĩ rwa bata. Ta njũthĩrĩria, ta ndora. Andũ ha gũcũnga, ta ndora. Mwana rĩrĩa aciarwo rĩ nĩ kũinagwo mũciĩ ũcio. True or false? Yes. Ĩ social kana ĩ political. Rwĩmbo no mwaka rũkorwo rwĩkuo. Ta rĩu ndĩrona mahinda-inĩ maya makĩingĩra njukwa rwĩmbo no mwaka rũkorwo rwĩkĩrĩtwo. Na kinya ona mũndũ ũtoĩ kũdancire nĩ ũkuona othe nĩ manjirie gwĩka atĩa. Ona mũndũ ũtoĩ mamũkenu rwĩmbo rwakĩrwo ũkona nĩ macenjia. Ndeke ngwĩre rwĩmbo nĩ rwa bata. Is a very important arena. Taririkana hĩndĩ ĩrĩa watigagĩrwo mwana karĩra rĩ nĩgetha gakire rĩ wagĩkaga atĩa? Wakamũirie mami wao okĩte ũgakainĩra ũgagathurĩra na rwĩmbo ũgwataga gagakoma. Nĩ rwĩmbo rwahoragĩria ngoma cia Saũlũ. Daudi oka na kĩnanda kahorera. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ciokĩra gwaku ĩtondũ nĩ iceraga, ciacera ĩkĩra rwĩmbo igũrũ.
Motha makio imagana igoro kwanga indoi maga kwenda ineko ando athuragirwo ndane ngai akamurona cio mutherie na amore nĩ ngai nĩa cio mutherie na amore nĩ ngai nĩa njĩra hĩndĩ ĩrĩa warũgamia rũgoco ta rũu-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa warũgamia testimony ta ĩyo-rĩ, njĩra nĩ ngoma ĩrĩkũ ĩngĩrũgama yeterere? Njĩra nĩ ĩrĩkũ? Gũtirĩ. Ũkarũgamia rwĩmbo. Kiugo kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Efeso 5:18-19. Amen. Amen. Nĩ hega, rekeni tũthome hau. Tondũ nĩ ngwenda tũhoe nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ. Nĩ ũndũ ndona harũ nyonire ndoka itũũra rĩrĩ na uma mahoya-inĩ ma ũmũthĩ. Mwĩ hau nĩ mũkinyĩte? Efeso Jose ĩroiga atĩa? 18. Ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei. Hoya ciana ciakwa ti cia kũrĩo nĩ ndibei. Mũthuri wakwa ti wa kũrĩo nĩ ndibei. Mũtumia wakwa ti wa kũrĩo nĩ ndibei. Tigagani kũrĩo nĩ ndibei. Nĩ ũtukũ wa mahoya. Na harĩa thutha mũtheri kũrĩa gũkũihũrĩte andũ mena ndibei. Marĩtwo kũrĩo na mokire ũtukũ wa mahoya. No. Niĩ ndirĩ wa kũrĩo nĩ ndibei. Nĩkĩo ũtarahoya? Wĩna ciana? Nduge ciana ciakwa ti cia kũrĩo nĩ ndibei. Ndoe ũguo. Yes. Akwa nĩ arwĩmbo. Akwa nĩ amahoya. Akwa nĩ ũtungata wa Ngai. Akwa nĩ athamaki. Akwa nĩ athĩnjĩri. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mũtikarĩagwo nĩ ndibei. Nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Warĩo ũmenye nĩ ũmaramari. Rekeni tũrege ũmaramari. Rekeni tũmĩrege ũmaramari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaruma roho wa njohi. Nĩ twaruma roho wa ndibei thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaruma ndibei thĩinĩ wa athuri-inĩ aitũ. Nĩ twaruma ndibei thĩinĩ wa atumia-inĩ thĩinĩ wa ciana-inĩ citũ. Nĩ twaruma ndibei thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Handũ ha kũnyua ndibei-rĩ, matirĩagwo nĩ ndibei, marĩagwo nĩ mahoya, marĩagwo nĩ ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ rĩrĩa marĩo nĩ ndibei nĩ ũmaramari. Nĩ twaregana na ũmaramari. Nĩ twaregana na ũnyui wa njohi na ũmaramari thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twaregana na ũmaramari tondũ rĩrĩa marĩo nĩ njohi, rĩrĩa marĩo nĩ ndibei, nĩ ũici wa ngũkũ ciene, nĩ ũici wa mĩrĩo yene, nĩ ũici wa marigũ mene, nĩ ũici wa ndũma ciene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũthiĩ na mbere. Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ roho. Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ roho. Mwaranagĩria na thaburi na hold on. Oya guoko gwaku. Nĩ ũrakoma nĩkĩ? Tondũ ũcio mũriganĩtie. Nĩ ũrakoma nĩkĩ? Nĩ tondũ wa gũkorwo ũtarĩ na roho. Roho nĩ anyihire thĩinĩ waku. Tagũthagũtha ũcio ũngĩ na atitire mwĩre nĩ roho. Ti toro wĩna thĩna. Ti toro. Titoro ni roho nyinyi nĩ ngĩnji ya roho. Ngĩnji. Haleluya teko ũguo nĩ ngĩnji. Igua ũrĩa Paulo aratwĩra mũtũmwo aroiga atĩrĩrĩ, handũ ha kũnyua ndibei ũrĩo nĩ ndibei ĩyo-rĩ, atĩ nĩ kaba mũiyũrwo nĩ roho mwaranagĩria na nĩ kaba mũiyũrwo nĩ roho. Kũiyũrio Iorio ni roho. Ndoho uge atĩ niĩ nĩ ngũihũrio roho. Niĩ ndĩ wa kũihũragio roho thĩinĩ wa rũcinĩ thaa 7 hwaĩ-inĩ ũtukũ wothe ndĩ wa kũihũrio roho. Ndĩ wa kũihũrio nĩ roho. Ona rĩrĩa ndĩ mũgũnda nĩ
ndĩmũihũrio nĩ roho, ona ngĩthiĩ na njĩra ndĩmũihũrie roho, ona ngĩaria ndĩmũihũrie roho, ona ngĩina rakataba, ona ngĩina ndĩmũihũrie roho. Ona ngĩhunjia ndĩmũihũrie roho. Hallelujah. Mrenda kũnjia no hote kũhunjia ũũ, ndĩrahunjia itarĩ mũihũrie nĩ roho. Yes. Thikũ igĩrĩ ndĩrambire kũihũria roho, kũihũria itekũrĩa, Jumaine ndiarĩire yothe, kũihũria nĩ ta ndege harĩa runway-inĩ. Nĩ kũihũrĩre ihũria, reke hingũrĩrwo. Hallelujah. Amen. Kũihũrio nduge njihũragio na roho, nĩ njihũrio na roho, njihũria baba witũ, njihũria na roho, na nĩgetha rĩrĩa ndatua kwaria ngaria na roho, rĩrĩa ndatua kũhoya ngahoya na roho, rĩrĩa ndatua kũina ngaina na roho, rĩrĩa ndatua kuoya video. Amen. Rĩrĩa ndatua kuoya video ngoya na roho. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. Ona ndatua gũkoma-rĩ ngakoma na roho. Hallelujah. Ona ndatua gũcũnga-rĩ ngacũnga na roho. Ti gũcũnga na mwĩrĩ, ũgacũnga na roho. Ũcũngĩte na roho ũkoragwo na wĩ mũthaka. Ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, nĩgetha rĩrĩa twatua kũina tũkaranĩria na thaburi. We wĩinaga kĩ? Tondũ ũcio mũriganĩtie wĩinaga kĩ? Tũrerwo tũkaranagĩria na thaburi na nyĩmbo cia Ngai. We wĩinaga rwĩmbo rũrĩkũ? Wewe ina rwĩmbo rũrĩkũ? Tathi webariũti nyĩmbo ciaku kana nĩ cikũgwa kategori-inĩ ĩno? Thaburi, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, nyĩmbo cia kũguna maroho, kana nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ? Kategori-inĩ ĩyo kana mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu. Ningĩ mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu. Mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Making melodies. Ngoro-inĩ cianyu. Tiga rĩu gĩkĩ. Ngoro-inĩ cianyu. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩ toro-rĩ, nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũkĩina ngoro-inĩ yaku? Kana nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo? Paulo akĩmwĩra atĩ ha nĩho hitho ĩrĩ ya rwĩmbo. Amen. Mũihũragio nĩ roho nĩgetha mũkahota kũmũinĩra na thaburi. Amen. Na kũmũinĩra nyĩmbo. He ibuku rĩetagwo nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Amen. Nĩ aigana aini na nĩ marĩ rwĩmbo rũu? Na nĩ ũraina na kinya ndũgũrĩte ibuku rĩu. Ndũngĩkithia andũ crusade. Niĩ nĩ niĩ nga Grace Crusade. Kwa ibuku rĩtagwo nyĩmbo cia kĩroho, wĩ narĩo? Kwa ibuku rĩtagwo nyĩmbo cia kũguna maroho, wĩ narĩo? Ciagire? Na nyĩmbo cia roho mũtheru. All these books are there. No ngĩthiĩ ũrore nyĩmbo icio nĩ ũgũkora citihanaine. Hallelujah. Na nyĩmbo cia ũguũrio. Bwana asifiwe sana. Amen. I love that. Icio nĩcio nyĩmbo cia kwaranagĩria nacio. No ti nyĩmbo citũ cia ndemano. Ona niĩ no ndĩrathimwo. Wĩ mũrathime ona niĩ no ndĩrathimwo. Eterera. Ona niĩ no ndĩrathimwo. Ona niĩ no ndĩrathimwo. Njeterera ona niĩ no ndĩrathimwo. Njeterera ũrarathimirwo ũretĩa. Njeterera ona niĩ no ndĩrathimwo. Shut up.
tiga nyimbo cia ndemano tondu riu rwimbo ruu ri arekia oiga atiriri nyimbo cia kuinagwo ngoro-ini yaku ukiinira Ngai no inira Ngai ona nie no ndirathimo jetera amen hau kianda mugicokagia ngatho ni wega gucokagiria Ngai witu ngatho we mwega baba turacokia ngatho gutire ngayo ungiona ha uhana tawe maweko maku we ni mairathimo tacia kwituraga tene na tene araswe sana haleluya na gucokia ngatho tuthi hau hangi amen abari guko gwaku uga ningwiruta gucokagia ngatho amen tabo mucokerie ngatho thaa ici ni tondu wa gukurehe kesi eno ona ko ni ukomete nuthu yayo ndunahoya mucokerie ngatho ni tondu wa nuthu wa hoya glory to God mucokerie ngatho baba we niwe uhete mihomo we niwe wahotithia guka kesa wona gwikuraya ni undehire na mathagu maku toria ukuaga andu aku na mathagu maku ma ruhuo ani unginyiri gucokia ngatho la okay thank you nitwarekia hau nitwarekia cokagia ngatho amen ndorani tukiria ri twaheo irio ri kene tucokagirie Ngai ngatho ni tondu wa irio amen tugatiga kuhoera irio tugatiga kuhoera irio na kuhoya ni undu wa irio tugacokagia ngatho ni tondu wa irio amen amen tugacokagia ngatho ni tondu wa kuihurio na roho mutheru thank you baba itu ni gutuihuria na roho mutheru amen tondu ethinie witu ni hamwe na ithui amen haleluya makiria ria ahonoki mwi hamwe nake na ethinie waku kiria kureka ri ni kunyihia uranyihia kiria roho ukaga kumuhe space atu agukwaririe muhoe ri kamuima ona gwita thaa 8 ri ukarega gukira arenda mwaranirie amen kamucokeria ngatho amen cokeria ngatho ucio ngi ucio na murathime gugukira Ngai witu akurathime ni urarutire wira mwega rwimbo rwaku ni rwega uko bana swe sana no aini ekema uguthe ituike hiti hanini kinyoka mu broker I have a witness maundu macio mahanika Mauritania na Morocco tigo ko tuthi na mbere hau hangi turikia ningi mucokagiria ngatho wa ithe witu ngatho mahinda mothe ni undu wa maundu mothe thiini wa ritwa mwathani witu Jesu Kristo yes mukinyihanagiria mundu na mundu uria ni undu wa uria mwitigirite Kristo cokera hau rengi mukinyihanagiria mundu na mundu uria ungi thoma kahora hau mukinyihanagiria o mundu na mundu uria ungi ni undu wa uria mwitigirite Kristo ateriu nie as long as nindaigua toroka gutungata na Elijah Miller na ni moinitani ndingi mwinyihiria ona ndingiuka kihunjio-ini giake akihunjia nie nguikara na kuu ngari-ini thiini kana ndaime twarie na director Elijah kirikia uhurire thimu nigetha na ninyanjie kwihariria nyuma mucii look at that ndungi appreciate uri ungi atiri tarogunda humble bana stue waina nini ngai akuhe biba nini ona kuera andu aria angi thimu ni thina
kwinyihanĩria. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrwo nĩ aca ũikare thĩ haha. Ndĩramenya niĩ nĩ ndĩroiga rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ. Yani ndoĩ rwĩmbo rwakwa yani nĩkĩ andũ matarakũrana mahinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kaya toĩ rĩu ti rĩrĩa ahũrĩrwo thimũ nĩ kwaya master kana nĩ praise and worship leader. Ũmũthĩ nĩ woka practice. We ndingĩoneka ndĩna crusade, ndĩna conference ndĩrathiĩ nyanyukie, ndĩna crusade Malindi, na ndũgacoke kũhũrĩra thimũ. Rĩu ndĩ busy mahinda-inĩ maya, ndĩ busy. Kinyora ndũngĩra kinya pastor ũgĩthiĩ. Na rũtanoka rwĩmbo rũu kesha teno ndwagaga. Kwanza ũigĩrĩrwo moko nĩ Eddie Jamira, ũigĩrĩrwo nĩ Kahĩ, ũigĩrĩrwo nĩ ND, ũigĩrĩrwo nĩ ithe wa Covenant, ũigĩrĩrwo Jose ndũrareka kinya ainũke, kinya andũ a video ona inyuĩ njigĩrĩrani ona inyuĩ njigĩrĩrani tondũ ndĩrenda kinya ĩkiuma ũguo ĩgakorwo ĩ mwaki. Ona inyuĩ mwenyihanagĩrieni o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ambararia guoko gwaku, aria na Ngai akũhe roho wa kwĩnyihia. Wĩnyihagĩria arĩa angĩ, ona wambatĩrio rĩ ũkenyihia. Johana Mũbatithania oigire wona oka niĩ nĩ kũnyiha ngũnyiha nĩgetha nake ambarare. Mũirĩtu ũcio wakwa ndahoera anaina ambatĩre ũrĩa ambatĩre pio ona kũngĩra no ngũmwenyihĩria. Haleluya. Na ndathiĩ crusade-inĩ yake ngenyihia kamũhoya kamweke kana nĩ ngũitha. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwĩnyihanĩria. Thank you. Ndĩkie na ndeto ĩno. Mathaa nĩ mega. Kwĩnyihanĩria o mũndũ no rekeni tukenyihanĩria. Ona DJ tukamwenyihĩria. Wona agũtinia rwĩmbo rũtarĩ rũthiru. Kai kũmũnegenia kũrũ kũmũnegenia. Na kũmũikia Ngai. Ondinirie rwĩmbo nĩke nĩ maguta makwa ũire. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Tukenyihanĩria. Waitĩrĩrio maguta nĩ Mwathani. Wĩnyihĩria rĩa nyihĩria rĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Tuoka kanitha-inĩ yaku tũhe rwĩmbo. Andũ atwarĩria ũru. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twĩnyihanĩrie. Amen. Maguta na harĩa magĩrĩ na mũndũ position yake harĩa agĩrĩire. Akonde mũtungatĩri. Reke ndige kũheo kamweke ga kũgeithia kanitha nĩ programa. Keni twĩnyihanĩrie. Ndĩrabũrũ hihi. We nĩ ũrabũrũ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Twĩnyihanĩrie. Atĩ Jose rĩu oke director witũ. Noka kanitha gwitũ. Rĩu programa witũ nĩ Eliud harĩa no ra program service. Atĩ na gwakinya ageni mokire mageithanie atĩ programa no oreta director. Sure. Hau nĩ hega. Hau hena Ngai. Nĩndaga kũhunjia wega. Keni twĩnyihanĩrie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Akona mũtungatĩri nĩ aheo ithenya rĩa kũgeithania mũtungatĩri ũrĩa yonge tigwĩtwo nĩ programa. Nyina programa ndaramenya weka kana doctor nĩyo yajagĩria kana nĩ reverend kana nĩ pastor. To the glory of God. Amen. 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 Ona hakandoro ngari yaku rĩ
ona hakari ndoro ri githe to ri thie guthambia. Amen. We gutire hindi utari na ngari. Okay. Maundu maya mahanika Madagascar. Akorintho wa mbere 14:14. Tuthomere turikie mahoya macio na hau. Commercial break. Tushoke studio kidogo. Kama goicaraga wehereria hiurania